ni muthenya wa mwambiririo na njugaga ni muthenya uria ndathoire muno tondu riu ukiambiria cukuru ni Monday nginya Friday to twaciragia Friday ni twahinga cukuru no tugekora ihi ni turekwo ni nderi twaihura mundu anjuri ukoragwo fatility atia riu kayari atia kuririkana tu na umuthe ndina rĩrĩa nĩkĩo ũrona ngĩsmile to data telefone Lydia kuko umuthe ndigukorwo ngĩthĩnio nĩ mace nake nĩ ũngĩ ubasa harĩa ũrĩ njũĩ uko hamwe Afilipi inya kamuharika inyanya Afilipi inya twendaga twĩ na andũ ta mũcetũ na wangeci nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marahĩtũka tukamathomera tukiugo kĩa Ngai na mheshimiwa Kauburi Afilipi inya inyanya rauga atĩrĩ ngĩrĩkia ariũ na arĩ a ithe witũ ngũmwĩra atĩ mwĩciragie maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio maũndũ marĩa mama matĩĩku ma kĩhoto matheru na makwendeka ona magĩtĩo muthenya wa ũmũthĩ ndahaitha gumia rĩu nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Majipia Muciri akoragwo kũrĩa wa Sunukishu nĩ mũgĩkũyũ kara kũrĩa Huruma akĩnjĩra ndĩmũgeithie mũno ngambĩrĩria na mheshimiwa George Kauburi wa Ndungu karibu sana thank you ndo rĩu gũkũ nĩ niĩ chifu karibu sana wathi mwena ũrĩa ũngĩ ũgakĩngora na niĩ ngakĩaria karibu sana njoe kamweke gaka makĩria njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta studio-inĩ ĩno ya Inooro na makĩria kĩbindi-inĩ gĩkĩ kĩendetwo nĩ andũ mũno makĩria arĩa mathikagĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ na kũrĩa gwitũ Juja no ngemi na rũhuho kwĩna thayũ mũingĩ na ngĩcokerie andũ aikaria Juja ngatho nĩ kũhe kamweke ga kũmatungata o ngĩmageithagia na ngĩmeraga tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kĩbindi gĩkĩ tuoka nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte ma bũrũri na makĩria maũndũ ma mũiyũro ũrĩa ũkoretwo wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mbura nene mũno ĩkoretwo ĩgĩkua andũ aitũ ona mabarabara maitũ marĩa twanathondeka na tĩri magakorwo magĩthũka na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na ndirikania andũ aitũ nĩ kahinda ga kwĩyenda na kahinda ga kũhuria indo twarĩire andũ aitũ na nĩkĩo tũrakiuga nĩ two term na ona ngoro rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũrakĩhũrwo mũno nĩ andũ amwe no ngamera mbura yanagĩrĩragio rĩrĩa ĩraura ongorwo nĩ ũkwenda maĩ nĩ kahinda kega mũno ga kwanĩrĩria maĩ ũguo o ta ũguo noguo tũrakiuga nĩ kahinda kega ga gwĩtahĩra tũtwarĩre andũ aitũ nĩ kahinda ka mwaka ũrĩa tuga nĩ mwaka wa hiti ũrĩa ũtahoyanagwo rigi ũguo andũ aitũ twĩ hau tũnyitĩrĩre thirikari ya William Samoei Arap Ruto tũtigĩrĩre indo citũ ũrĩa twereire andũ aitũ nĩ ciakinyanĩra na tũtikwenda hote kuona gwa kũinũka Hard Rock athuri a Hard Rock manjĩrire atĩ president acera Juja president nĩ aroka Juja na ti Juja ika ena wiki ithatũ kuma mweri 5 egũkorwo matũra maitũ ma Kiambu County wiki ithatũ nĩ cia kũhingũra project nyingĩ mũno iria cirekĩka thĩinĩ wa Kiambu County makĩria barabara itũ ya Kimbo Matangi Junction Road nĩ ĩmwe ya bara iria igũkorwo ikĩhingũrwo nĩ president na bara ĩyo ĩngĩ nĩ ya Ndaru gũgũthiĩ kũrĩa Flat kũrĩa tũraka affordable housing na nĩ tũgĩakĩte tondũ affordable houses citũ ciĩ ngoroba ya 4 na ingĩ cia ngoroba ya 3 na ya 5 ũguo irathiĩ ũguo na phases na nĩ tũthiĩte wega tondũ rĩrĩa ndethire mũgũnda ũcio wa affordable housing ndawethire kũndũ gwĩtagwo Nyacaba Flat kũrĩa ciana citathiaga thukuru nĩ kũrĩo nĩ hiti na no mũririkane he mwana wa SP MCA warĩ ũthurĩtwo kũrĩa wĩteithie arĩrĩirwo hau nĩ hiti ũguo ndaumanire na kũnengera thirikari mũgũnda ũcio twake affordable housing nĩgetha matũra mau mahingũke na njĩra nene na nĩkuo twakĩte thukuru nene mũno ĩtagwo St George Flat Primary School na tũgaka na junior secondary na ina primary oho nĩ tũrakĩirwo kindergarten nene mũno na tũraka social hall oho tũrakĩrwo thibitarĩ ya level 3 na nĩ icio nĩ imwe cia project iria president egũkorwo agĩũka kũrugũria o hamwe na thoko ya wĩteithie na ĩrĩa ĩngĩ tũraka harĩa Junction harĩa mwena wa Theta na ho nĩ tũgũkorwo na phase 2 ya affordable housing thĩinĩ wa Juja constituency na nĩguo itanathi kũrwa ngecirĩ ũmwe witũ etagwo Wambui wa Macharia aka kwĩna barabara manegenaga mũno nĩyo ya Kimbo Matangi ĩyo nĩ andũ tondũ kwĩrwo ndũrĩ mũnene wakwa na no wega kũririkania andũ bara ĩno yakĩtwo nĩ thirikari ya county
hindi ria Waitito ari governor na makimiaka na low volume yari thi muno na mieri 6 ndiathirire bara iyo kienjeka na ndirikania andu kiria kiratuma muone Waitito akinyitwo na akihinguriro thitango nyingi ni imwe ni project imwe ta icio iria ciarĩrĩirwo mbia cia county na gũkĩgĩa na audit queries na nĩkĩo ũrona Waitito aracenjania na njera ĩkĩakwo rangi ũguo tũkera andũ aitũ mamenyerere indo cia mũingĩ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtungatĩra andũ aitũ rekei tũrute wĩra na ngoro theru na ngoro ĩtarĩ na ungumania tũtigĩrĩre nĩ twaderivera andũ aitũ nĩgetha inegene ta rĩu mũraigua rĩa Kimbo Matangi rĩranegenwo nĩ tondũ bara ĩyo yarĩ na rami no thaa ici ũngĩthiĩ nĩ ta rũĩ tondũ nĩ ta kuo rũĩ rũthamĩire na plus na marima maingĩ mũno ũguo kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ tũringĩrĩrie thirikari tũ make sure bara ĩyo nĩ yacokererio werũ nĩ moke matũthondekere bara ĩna drainage barabara ĩtagathũka barabara ĩkũheo standard ĩrĩa yagĩrĩire na makĩria ma kilomita 6 na kĩrĩa tũrakĩhoya thirikari nĩ korona yathongithio ĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo zone T nĩ tondũ mau nĩ matũra marakũra na rĩti nene mũno na kwĩna andũ aingĩ mũno marahũthĩra bara ĩyo ĩthiĩ nyitithanie Karimoni na Theta na Ruiru nĩgetha gũgĩkorwo kwĩna mĩthiĩre mĩega na nĩguo ndikahũrwo nĩ mũnene wakwa rĩthia rĩ ndikaraga na hau nĩ ũĩ kũrĩa ndikaraga no tondũ andũ acio nĩ marĩkĩtie gũtwandĩkĩra ũmwe witũ Wambui rĩu kũguo Wambui nĩ ũgũkĩona na mheshimiwa arĩ gũkũ kwa mwena Gacira nĩ mũkorwo mũgĩcira Wangeci Warũĩ karibu sana. Asante sana. Naona ndagwĩtĩra atongoria. Nĩ wanjĩtĩra karibu sana. Asante. Ũrĩho? Ndĩrĩ ho biũ. Geithia andũ. Eroreri othe o kũrĩa mũrĩ and especially eroreri akwa Mwea nĩ ndamũgeithia mũno mũno nĩ ũndũ nĩ njũĩ nĩ mũgwetereire mũno tuonanio mũthĩ na ndĩ haha nĩguo tũhote kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratũkora o mũthenya na ngacokia ngatho mũno Waihũra nĩ kũheo kanya nĩ gũka kwaranĩria na andũ akwa Mwea tondũ nĩ mendete Inooro na njĩra nene mũno and especially session ĩno ya Kĩmũrĩ na nĩ njũĩ nĩ meroreire no ngakĩmera ndikĩrĩ ndĩracenjia handũ no harĩa Wangeci wa Warũĩ nĩ wa one term na Rwĩmbo nĩ one term na nĩ wa gũsikiza ground na hau hatirĩ atĩa kana atĩa na twĩ haha tondũ nĩ kwa njĩra we ũrĩ wa kĩama kĩa DCP ndĩ wa DCP ndrona label ĩyo nĩ badge ĩno nĩ badge na mama nĩ rĩhagĩrwo tondũ mama gwĩ na mathaa merĩ ma gũkĩendia kĩama iyo si shida mwenda njuke na indo nĩ igũka indo ciho indo twĩ nacio no ũrĩa ndingĩenda kuga nĩ rĩrĩ ithuĩ twĩ andũ a gũthikĩrĩria ground Waihũra na nĩkĩo ndetwo nĩ ndĩrakenire mũno tondũ ithuĩ tũkoragwo na andũ ground gũthikĩrĩria ground kũigua ũrĩa marenda tondũ at the end of the day rĩ ithuĩ tatongoria kana tarĩa mathurĩtwo rĩ nĩ Wanjikũ amathurĩte akamaiga hau koguo magĩrĩirwo gwĩka ũrĩa Wanjikũ arenda ti ũrĩa marenda ona tayo wandĩkĩtwo gũkũ nĩ Royal Media obviously he wĩra ũrĩa ũkoragwo hetwo JD yaku na nĩ ũkoragwo ũkĩrutĩra wĩra nĩguo at the end of the month ũkona mũcara waku koguo nĩ ndĩrauga ithuĩ twĩ andũ a gũsikiza ground na gũthikĩrĩria Wanjikũ tutekũgayũkania kanini na kanene nĩguo tũhote kũmove bũrũri ũyũ to the next level. Okay. Yes. Na Wanjĩra ũrarũgama Mwea? Ndĩrarũgama Mwea, okay. Member of Parliament. Ona na ngagũkwanga tondũ ndonĩa Gaceri ira Kĩrĩrĩmbĩ ndacemania na Gaceri thaa ici Citizen ngwĩciria mũkĩrĩa tuge nĩ ceceni na njĩra nene ndũ rĩmwe nĩ mũkugaga atĩ mũtiraheo ithenya rĩu tondũ mũkĩihũire gũkũ rĩ tuwega mũgeka Kĩrĩnyaga nĩ ũkĩo ithuĩ tũkoragwo very vibrant and we are very hard working. Thank you muno. Yes. Ningĩ ndĩna Peter Mũcendo. Yes. Kuma kũrĩa Konza. Karibu sana. Thank you muno. Uri oho? Itarĩ na kaũru. Geithia andũ. Mwathani amenyereire. Ndaima kũrĩa gwitũ gũgwĩtwo Ndĩia. Ndĩia Gĩkũyũ. Ndĩia nĩ nene. Ndĩia ĩkoragwo ĩnyitĩte Limuru na Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa Limuru constituency nĩ kũrĩ ward ĩrĩa nene biũ kĩ-area ĩtagwo Ndĩia ward. Ĩkoragwo ya 140 square kilometers. Nĩ maita merĩ ma Kabete constituency. Na kũu nĩkĩo ngiumĩte. Ĩyo Ndĩia niĩ itũ ĩkoragwo Limuru constituency. Nĩ tũrĩ ward ingĩ igĩrĩ ciĩ thĩinĩ wa Ndĩia
ikoragwo kwa mheshimiwa Icũng'wa, imwe itagwo Nachu ward na ingĩ itagwo Karai ward. Oguo ndĩia ĩkĩrĩ nene, ndĩia yanjagia waingĩrĩra harĩa handũ hetagwo Kĩhunguro Thogoto, ũgakĩgera kũu gatagatĩ ũgathiĩ Gĩkambura, Rũthĩgĩtĩ, Kamangũ, Thigio, ũkoimĩra handũ hetagwo Mũtarakwa, ũkanyita barabara ya gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Ndĩia ward ĩkinyĩte nĩ harĩa Italian mosque ĩrĩ ũgĩthiĩ Maĩ Mahiũ. Kanitha kanini mũno hau. Warĩkia kũikũrũka kĩa William. Yes, ndĩia yakinya hau. Na ĩrĩa andũ arĩa marĩire kĩa William nĩ mahĩtirie mũno. Ũndari ũyũ yarĩ kũu kwa atĩ ona professor akĩherũgano. Yes. Anjĩra makĩhĩtũka kuma acemanagia na hiti. Yeni. Ũtukũ. Yeni. Rĩu kĩenjirwo Gĩthũngũ. But no nĩ kũhandĩtwo mĩtĩ, no thĩna wagĩire hĩndĩ ĩrĩa demarcation Kiambu County Council nĩyo ĩrĩga kũgaya ndĩia warĩ werũ. Kũrĩa gwitũ kũu gwĩtagwo Ngũirũbi guothe warĩ werũ wa kũrĩithio, na tũkĩhakanĩte kũrĩa na Maathai kũrĩa gwĩtwo Kajiado County. Mĩaka ya ite kĩndũ na kũu tũkĩanjia County Council ya Kiambu ĩgĩkĩgaya kũu na ĩkĩanjia gũkĩhe andũ mĩgũnda ĩka 12 na ĩka 5. Rĩu ngwĩciria kũrĩa andũ matekire advantage. Otherwise kũu tũtikĩna kaũru Ndiritu Waihũra, no kuo gũtigarĩte kanyamũ ngĩoya kũndũ kwĩna environment ĩtarĩ polluted, na twendagĩka 40 kuma CBD. Kwĩna mĩgũnda ya tũhũ? Ati mĩgũnda ya tũhũ ndĩtũire tũhũ akuire tene. Nĩ ũkĩoigĩrĩre kanyamũ. No rĩu ithuĩ mĩaka itũ na mheshimiwa tũtiragũra mburoti. Mũkwenda kĩ? Acres. Twenda mĩgũnda. Twenda mũgũnda handũ mũthuri akĩrũgama. Rĩu no mĩaka yanyu no mũgĩthũkũmangĩte mwĩna gaciringi rĩu ndũkĩoigĩrĩre gaciringi. Ũrakĩenda mĩaka yanyu no na nyumu tigagĩtwenderio ũrĩa gũtenda wega nĩ atĩ mũheciwa twendagia mĩgũnda rĩ rĩu ũthiũrũre ũrore kũrĩa tũngĩkĩnya. Okay, akĩrore no wega kũririkania Mũcendo atĩ Thigio kũgũra gweta kũu nĩkuo kĩhumo gitũ. Niĩ ndĩ wa Koimbũri wa Ndũra na nĩ njũĩ Koimbũri wa Ndũra nĩ aingĩ mũno guka wa Koimbũri aimĩte gwitũ ndĩia handũ hetagwo kanitha-inĩ wa PCA, na guka wao etagwo niĩ ndĩ kĩhĩngĩkũra etagwo Koimbũri Korĩo Komotho. Na rĩu nĩ tũtigũgĩtenderia harĩa Koimbũri Korĩo Komotho koimĩte. Ndĩroka hana ngiuga atĩrĩrĩ Koimbũri guka rĩu ũcio ũraigua Kĩgweto nĩwe warĩ mũruithania wa mbere. Rĩu tani ngara ũguo rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ ithe mũruithania ndakĩrĩ kĩhĩ. Wenda kũnjĩra aruithanagia andake rĩu gũcoke wethere maganjo mega wa mbere kũndũ gũtararaha rĩu twĩna conditions kũndũ gũtararaha na kũndũ gũtarĩ na cotton. No go acue akorwo kwĩna bũrũri ũkũrĩte na rita inene mũno tondũ ithuĩ twahakana na mũndũ ũgwĩtwo Kikuyu constituency kwa mheshimiwa Icũng'wa, na nĩ twakĩte bara nyingĩ mũno Gĩkũyũ na igakinya harĩa Mũgĩkũyũ oigaga wa mũhaka rĩ akĩragĩrio. Ũguo kuma Gĩkũyũ kuma mwena wa Icũng'wa nĩ atũkĩrĩirie bara nyingĩ mũno, ona ta rĩu icera rĩu ũraigua president aroka Kiambu, part of it aroka kũraunji barabara yumĩte handũ hetagwo Shero Rũthĩgĩtĩ ĩthiĩ kanyitane na barabara ya kuma Ngong'u gũthiĩ Nduka Moja, barabara ya kilomita makĩria ma 10 ĩgũkorwo ya Class B road ĩkũnyitithania Kiambu County na kĩndũ gĩgwĩtwo Kajiado na kĩndũ gĩgwĩtwo Naikuru. Koguo no ndĩna interest na rĩrĩ barabara cia affordable housing cia kũirambĩrĩria wa mbere barabara tiga iria ciĩkabete. Yes, harĩ nĩ tũraheirwo ĩka nĩ twambĩte kũheo ĩka 40 nĩ andũ metagwo KARO, Kenya Agriculture Research Organization, harĩa hegwĩtwo Ũndire wahĩtũka handũ hetagwo Ũndire na contracted ground tũraka affordable housing 3,000 kũhetũkĩra effort ya mheshimiwa Icũng'wa, na tũgũkorwo na bara duoring kuma handũ hetagwo Zambezi ĩgereire handũ hetagwo Nderi ĩingĩre kũndũ gwĩtagwo Kari ĩthiĩ nginya affordable housing. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo rĩ ũgĩkorwo wĩ mũthii wa Gĩkũyũ no wone Gĩkũyũ nĩ ngunderu mũno na ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ yagĩa na kajamu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Southern Bypass. Koguo andũ arĩa magũkorwo magĩikara affordable housing tũrathondeka ũndũ wakorwo ndũrĩ na biacara ĩragũtwara Gĩkũyũ taũni ũgoka ũkaingĩra barabara ĩno tũreta Rironi Mau Summit ũgathiĩ Nairobi kana ũgathiĩ na Rũkongo
oguo affordable ino gereire dana ikara deri hani yes tukajurie nete ndeka mundu aikero kabiendele baundu baingi yes kavara kakari kagerie deri town kagereire nderi gatagati yo ne gukwere gukorwo eduo kuma hau gukorwo kilomita kamakiria ma kilomita 8 na nuthu kilomita 9 guthie nginya haria affordable housing ire na undiriri ne koragwo na mai nginya thaici odire ndui kiu ni kihihirio kia one of the greatest water reservoir ile koragwo Turukana kihihirio kia reservoir yo ikoragwo by the way Turukana niwe koragwo na water reservoir ya nene muno thiini wa Africa kihihirio kimwe kia reservoir yo ni odire yo na odire yo thaici ni turutite mai maria maranyuo na ku Kamango mai maria maranyuo na ku okiambata gwitu Ng'amba mai maria maranyuo mamwe Gikuyu town oguo odire irio hau ni tumikite sure kuhitukira effort ya mwanake umwe kuria gwitu Gikuyu ni mari savete odire ndire yatuika ndire ya huthirwo uru ni andu tondu ni homai maito moimaga maku Gikuyu na koguo ni menyereirwo muno he andu makoragwo na gikundi gikoragwo kada itagwo Devi makona gikundi kiria kimenyagirira odire swamp na ni mahandite miti na makainshwa uri andu makingirite migunda ya riparian odire ndingiritwo oguo ni cia na reserve na gucida mweci wako kwina kaundu mungikata kuria bururi wa Rwanda ni ku gazette ukira matombo ya mothe bururi wa Rwanda ni magazetetwo tondu macio maundu mareka tondu odire ndanerwo uhoro wayo ni ona gwe kundu kunyuagwo mai matheru muno na maita maingi ni njui maumite hau ni kwega muno oguo giuke kuria ai uke wethe tumigunda tutigarire na gwitagwo ni ugucomo na gwitagwo na acu na tondu ni njui ni maguka na munene kuhingura bara iyo ya guthie na acumbua na Koimburi utigirire ni wethera nderi tukanyamu tutana karami agikindu ekuyoera uyu nakuta kaundu randikirwo haniria kaundu orokani tukweta ndeka igiri kariri very basic ni agweta muno maundu macio ndikine tukaga ugakorwo na maundu maria kwiharirie titamo ukwaria uhoro yigie moyoro county utiganete ta guko Nairobi na kuria kungi kinya Thika Road no riu randire hau tondu na county government mekuta wira wayo nijo no nyenda kuigua haria mundu riri aguriria kienda gwaka na andu makurita kwa twacibana marata wakwa gurite itura rimwe aranjira thire tondu ne korwo na gakari na gati ngari aikaraga arari na ngaidi tukurikanira ndingituika ndiragurire itondu akorire is half an acre akorire ihoire mai tondu kuringana na itura riu ri na ni itura ria riri itura riu ri hau niho mai maunagira riu ri we mwendi wa migunda njui no ti kindu very popular kuri andu ariona mendagia migunda andu mabatie kumenya atia itondu no ukirwe na mai town no riu haria wakite kamuci toguo muthuri uraigua agitucoca ati tuthio tukao migunda mundu batie kumenya atia Kaumburi undu wa mbere uhoro wingie wendia wa migunda andu ni mahitagia muno ni kugura migunda Januari kana hindi iria gutari na mbura riria kwarite no hingicwo muno mahinda-ini ta mau tondu migunda yothe ikoragwo i mitheru na i mithaka yonanitie ni kundu gutari mai kahinda kega muno ga gutwara andu ground kumenya migunda kuria yagirire ni kahinda ta gaka kwina mbura umenya waguri kana wahe wendia withi muno kuria aria maguraga migunda tari ithuĩ tukiguraga migunda minene tugagitinangia aria maguraga migunda hindi iria kwarite mena thina munene muno wa gutwara andu ground thaa ici tondu mathire makigura migunda kwaura thaa ici ena mai ithuĩ twendaga kugura migunda hindi iria kurite ta riu ndungindwara gwaku kurite mugunda ndiugure kuringana uria ngukorwo hana ugateithia andu akwa angikorwo wina mai ngugura raithi no nani ngucoka kwendia oro raithi undu ucio ungi hindi ino kurite kwina mwaraho niguo menyaga handu haturaga ndemu handu haturaga rui tondu rui ni rwicokagia haria rwaturaga tene na rui rutihingagiragio na Gikuyu gitu nikiuga andu ngihingiriria rui thaa ici ungithie handu hothe hendetio broti kana harendio broti no agirire kuona mai kuria marathi angikorwo mai mararugama hau
wagirire kura protein iyo na wage gukigura uguo ngera andu aitu kahinda ga guthi kuona migunda iri gucoka kugura kwara ni riu wahota wathi ugure ukona wahenirie no riu wone riu ndingiaka kana uri hana undu ucio ungi ithuĩ tukigura migunda tari migunda ya nachu kuu Musendo rari horo waku ni kundu kwega ni tondu ni kuinamu gutire temperature maĩ nĩ mathiĩte ũguo ngera andũ aitũ ũkĩgũra kĩa no nginya make sure kĩa kĩu nĩ kĩinamu nĩ gĩitĩte maĩ tondũ rĩrĩa kwaura maĩ mathiaga kũndũ kũrĩa kwaraganu tarĩu gwakwa Juja he kũndũ twĩtaga Juja Farm ĩ mĩgũnda ya raithi mũno no nayo nĩ area ĩrĩa njaraganu mũno thĩinĩ wa Juja constituency maĩ mothe maraharũrũka mathiĩte kũndũ kũu ũguo ngera andũ aitũ andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda aratheka te kĩndũ kũu na waigua akiuga atĩ he mũndũ ũrathire na gatĩ aikara thĩ ararĩ aya gũkorwo nĩwe tondũ athire agĩkĩigĩrĩra hĩndĩ ya riũa ngakiuga kahinda kega ga kuona ciana rĩu ithuĩ mĩgũnda itũ ya Juja Farm ĩrĩa twendagia tumika sure nĩ mĩgũnda mĩinamu tondũ ti yothe kĩaraganĩte nĩ gũthi kũndũ ta na kũrĩa twĩtaga Mũkũyũ-inĩ kwĩ mĩgũnda mĩega mũno yes nĩ ũgũkĩona nĩ ka distance kuma Juja Farm gũthiĩ Mũkũyũ no nĩ kũndũ kwaraganu nĩ kũndũ kũinamu wega ti kwaraganu ti kũndũ kũraiga maĩ na nĩkuo twetũrĩte mĩgũnda mĩingĩ mũno ya 40/80 na no tũrakĩra andũ no tũrendia mĩgũnda kũrĩa Juja Town kũrĩa Juja Ruiru gĩkĩheo bill ya Babadogo Multipurpose Commission Agent twendetie mĩgũnda ihinda inene ithuĩ nĩ tũinformaga na tũkaeducate andũ ona tũkĩaragia maũndũ marĩa mothe maũndũ macio mothe nĩ wega kũrora nĩ wega gwĩka executive search nĩ wega kũrora wa konta nyamũ ĩno twĩtagwo gated community rorai kana kwĩna drainage nĩ wega ndũĩ mũkahota gũkaririkanaga atĩ Waihũra hĩndĩ ĩmwe mena Mũcendo na Wangeci na Kaumbũri haha ndũkerwo atĩ nĩ gated na rĩngĩ ndũramenya maĩ kwĩna drainage nĩ wega kũmenya storm water maũndũ macio mothe tĩri ũhana atĩa is it well kuhetũkĩire thitima maũndũ macio nĩ wega o mũkĩaragia maya mangĩ macio maũndũ maku mwene na andũ tũracogothwo mũno Waihũra na nĩ ingĩagweta nĩ maĩ maku makũrĩa Kĩbĩ kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ maĩ makauma Kĩbĩ magoka handũ ha andũ aya case mateme maĩ mao mathiĩ na bara monereirie maĩ estate ya Hard Rock uguo tugakorwo na thĩna mũingĩ mũno itũra rĩu na nĩ itũra rĩna mĩgũnda mĩthaka rĩkareherwo mathĩna nĩ andũ angĩ uguo tukauga mũndũ wothe wĩna maĩ agĩrĩire kũ make sure maĩ mau mathiĩ rũĩ matige kũingĩra mĩgũnda ya andũ matige kũingĩra mĩciĩ ya andũ nigetha ona ithuĩ tũgĩikaranie na neighbors aitũ wega andũ matige kũrũa na angĩkorwo we nĩwe ũracogotha your neighbor na maĩ menya ũrĩ kũrĩa ũkororia maĩ maku ũtekũhũrĩrĩria maĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ thank you maũndũ macio tũkũgwetana nĩ matũra maingĩ ũrakora andũ matigenda kũingĩria maĩ manyu no mũrenda tu maĩ mathiĩ ehe ũrauga mathiĩ kũ we mwene andũ mamenye maĩ mao ũrĩa megwĩka namo atĩ Wangeci ona tũkĩaragia maũndũ maya mothe rĩ gũkora nĩ kũira twanegena taũni ĩno no tũgĩikara mbura hwa twambĩrĩrie kũigua ningĩ andũ nĩ maraheo irio cia kũrĩa ndwenda kũrĩa ũguo tondũ na andũ arĩa momagĩra nĩ a maitũ nĩ our sisters tondũ nĩo mena nginya twana atĩ rĩu tũranegena nĩ ũndũ wa maĩ Wangeci thaa ici na thĩna nĩ atĩrĩrĩ agenda ĩno ya maĩ rĩ ndiramĩona thĩinĩ wa siasa ndiramĩona mũno andũ no kũnegena maranegena Sakaja areka taũni ndiranegena nĩ ũndũ wa maĩ tondũ rĩrĩ rĩu tiga macio maroka rĩ niĩ ndirakorwo taũni nĩ ndĩrora tondũ andũ nao wagĩcererwo taũni mũkũmenya ũrĩa mũkwĩrana na maĩ ũtukũ Wangeci maĩ rĩu maya mothe rĩ tũrona kũndũ ta Chania tũkona Mombatha tũkona kũndũ guothe nginya kwanyu nginya gĩcagi no tũcoke twambĩrĩrie thutha wa mĩeri ĩrĩ agĩona nderagwo nĩ PS ũmwe mũrata witũ nawe mbura ĩno ĩrakia next week ĩrakia wiki ĩno koguo the next maybe 2 or 3 weeks twambĩrĩrie ningĩ kwanegena atĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩa policies citũ ikoragwo ihana atĩa nyambe njuge atĩrĩrĩ wĩta mũtongoria rĩ rĩrĩa wathurwo rĩ na he ũndũ
Koimburi akiaria auga atiriri ugoni mundu aragura mugunda ri riri niro ihinda riega ria kugura mugunda tondu ni urahota kumenya niku kurarava mai niku kuvana atia no riu na ni njuke mwena riu atongoria ri ihinda ria kumenya uria magiriirwo guthondekera andu ni riria taru ni mono ria kuhana no wona kwara ari undu ucio makaweheria akiri-ini guti mundu uririkanaga atiriri a few weeks ago kwina andu marakwire ni undu wa mai kwina indo irathukangirio magakira mundu agathie na mbere na muturire no geciria the back stops at the leader tondu nie tawageci assuming nitagwitu ni kurara mai kurito koguo ni ndiramenya itura fulani ri tani nyumite handu hetagwo Kathatia Ng'ondu tukoraga tuhutitie ruwi rwa Thiva na riria kwaura muno ni gukaga Kathatia Ng'ondu musendo akenete witagwo Kathatia Ng'ondu no mena guthatia Ng'ondu witagwo akere nona wakinya Kutus tani uthiururia mundu atiriri kana Kagio nona between Kagio and Kutus ri auma hau Kimisa wa ikuruka hanini ri he handu Samson kona ikora guku Samson kona ikuraihu ndirari horo wa Kutus na Kagio wiva waingira ungiuria Kathatia Ng'ondu ni ukureho nginya Kathatia Ng'ondu na tukoragwo tuhutitie ruwi rwa Thiva riu riria kwaura muno ni wonaga mai ni mokaga magoka thiu hakuhi moke makinye nginya guku iguru micini koguo hindi yo kurite ri ni urarora ukona haha uria twagirirwo ni gwika riria kwarite koguo riria kwara ri ni wagirirwo kumenya niki tungika tondu ni auga ruwi rutingihingiririo no ugoro ni urona he andu me at risk hindi yo kuraura ri na gwoka ni maroka magakinyirwo nginya ni mai andu aya tungi mateithiriria atia cause itura ukora ruri rikoragwo rikurite ona kana bururi ona kana constituency fact emwe nene ni atongoria aria matongoragia itura riu ona ungithie nginya ngurubu-ini ngurubu gukura ikuraga wega ni undu wa mutongoria mwega wina policy njega aramenya uria tugwika kwina indo ibangitwo mutaratara mwega no riu thina uria tukoragwo naguo munene Kenya taruta Nairobi no uria kurathire nginya andu marakua kiki wona gwakia gukariganira ugetererwo mbura yure ringi andu moke ningi maje gutuika sijui maje kuheo irio na kiki ngeuria atiriri kwa mutange ikarathi during this time mukamenya niki tungika tungiteithiriria ku o toguo muguri wa mugunda areka due diligence yake ya kumenya no ginya jeterere kure menye kana ni wega kugura haha kai atongoria nao matangimenya tondu ni kwaura ni twamenya ni haha riria kuraura ri niki tungika niguo tuhote guteithiriria andu tigwetagirira makorwo ni mathina ningi muke mwanjie kumaheirio long term solution ni ikoragwo kindu kia bata muno na kuukuo the kwina mai na kiki atongoria no mahote ku influence kana ku lobby mateithiriria andu ao on the ground tondu ngoro every time ni gwoka kurereke he an example Kathatia Ng'ondu ukaura gwoka gukaraha mai nyumba cianyu cigakuo mugathie ningi mugoka mugaka ringi cigoka gukaura tugugiturira wira ucio no na wake citeke nguria atiriri yes tau ni twirega gwita andu ha makanegena ati kuri andu ni undu wa River Commission ireheria andu makenegena na wano mutongoria umwe akenegena muno haha na ngema no rahetia andu tondu riria gukoira mbura ndigakuhoya rutha na ciaca ciaku tanjira atiriri itura riri wagwetia Kathatia Ng'ondu ri igua Kathatia Ng'ondu mundu uyu to ti mwana ri urakathiba haha ahutie na ndekwenda kurio ri ti mugima enough kumenya atiriri ni batie guthama reke ngwira waihura ri muti ati ti mwana andu taithunu ni guciaro twaciarwo na tugikora hau niho gwakitwo riu ni mathina makoretwo kai mai macio maumaga rwe magoka nginya atiriri gwakeno rigi riparian tiga ngwire there is riparian rad sikatai tondu na gikomba ni ndirakorie ni maramomorerwo ni kurekirwo some meters and whatever no ngauga atiriri that something which would have done long time ago ti ati undu wiho na nikyo ndirauga atiri no uke ucenjerio mutongoria nethe solution long term solution taruni ni ndaciarirwo Kathatia Ng'ondu ndoka ndakora atiriri uguo niguo guthiaga ringi gukiura mugathwamio mugatwarwo naku aciari ringi ni mathire makimutiga ni nyumu atigwo hau murukurora ku tondu mutire na mbeca cia kure nuga atiri atongoria nio magerirwo kumenya kairia gaka kariparian radri nduguka wingate andu mamumurere umere ondokeni hapa mtabebwa na maji ni solution irikura maheta mutongoria so what I'm saying ni guke policy ya kugeria andu aya mara affect ri meko move wega without coming ati ukamomomorero kamaigatania wa maigatania mathie ku no na kai maumete kumauka gwaka that's the question turauga atiri tau eke nguhe ngerekano
mucendo na ndio kona no muragera kundu taru ni kuria twaimete teto tugithamira Kieni nuonaga riparian ina begi ni begi we begi no nejo tiga ici murakoroga iguru begi yenjagwo ikenjwo yagucirio ceni ikenjwo na thi kindu ta mita ta 3 na thi ikahandwo kihika ni bacon tumitaga begi igoroge igakorwo ikigucia kuma haria ruwi rwagiriire ni miena yeri wakora migunda yothe eri ndungikiria hau na icio citiera cietagwo ni point na tugacoka gwatigwo nginya uhoro wigi mainia na nginya Mario Komando tukire hande tucio cia gathatia ng'ondu na karangenia muno maundu ma tugacoka kuguo ndakwira tau tohoro igi undri na kuria kungi tutungura giconoko kiria giguku ri tau ta haja turaingira ri hara kwa gafurati anga nyumba nga 50 ora turaingirira then you ask mucendo yes tone kwa konyu beo ri this was a single dwelling ni single dwelling niki yes ni guraga ona ko twagia ku twari cukuru ni kugati infrastructure ya guku ri ebatie gukuwa siwa kana giko kana mai single dwelling ungiro area no yothe Kilimani area no yothe ya Lavington uthi gukinya Kiririshwa no rugacho kwa koraterere guku ni kuma nyumba macio mothe marambata mabatari na siwa dina cenjia ndini dina cenjia na maundu ma mareko turi okuo no ndo matinde makinegena na problem no who is the problem maybe like abe ajire who is the problem ni kiuria ndiroria atiriri tau development ri development ya David Toto no akire mabirie ni aria joy mabirie kwa kahede ya Kibaki so matina ambiririe hede no na no hitukagia mwaka ucio ndauga kuma tu hede ya muthuti every time ugia kari no nginyo hitukirio indo ciothe kila kindu no hitukagia and I expect niguo mahitukirie ni megwitikira jake no nginya moke marore na mahakikishe iko sawa drainage iko sawa ni kuri county yes ni kuri maundu maingi matia na mbere of course no riageria kuga atiriri mathina ma mothe ri either ni kuku kana kuona kuria murageria riri faifu cianyu cia internet etuguo no horo ingi barabara ici ciothe ukira riu tondu kiri thini wa thirikari ri na guku ni mubati gukorwo kinya mutuke horo ingi internet ri ni murarora horo wigie mutikagerie na inyo miberethi kundu gukwara hamai tondu imutie na underground kuna kundu murageria fiber yes na hiyo no gitwira tere kuria kwanyu Konza Metropolis katigwo mumitaga Konza Technopolis ri yes ingitonya no kore mai marahite wadirito nyambe gwire Konza riria yari yajirio ni Moi wa Kibaki na muthuri wetagwo Bitange Demo miakeo ya 2008 tondu niguo twageire na nyamu wetagwo legal notice iria establish the Konza Technopolis ni twagereire stages nyingi tugikinya haria turi umuthi stage number 1 ni twari na project yetagwo MDB2 wira wa project yo wari ki twambire gwetha kambuni ya kuma America yuke icore ekasitu 5,000 icicore na icicore na nyamu cietagwo band twina nyamu cietagwo commercial band kana ni kuria center ya urutiri wa wire gukorwo waima hau kwina raini ingi ya andu a technology kwina raini ingi ya mawabici kwina raini ingi ya andu a guikara yajitie na kuria kwina ikara andu ingi igaikoroka nginya kuria kwina andu anini kwina raini ingi ya mathukuru ma university na kuria mwisho kwina raini ya andu nyamu itagwo right industry yes uria twambire gwika mundu gwitwo Nderitu kuria Konza twina infrastructure ifatie gusavu andu 280 muthenya na andu 170 there about utuko so tutanamba gwaka nyumba yothe 24 economy yes it's a 24 economy tutanamba kwambatia nyumba yothe rore na guku twambire gwaka kindu gitagwo horizontal infrastructure hau ni tuitireire bilioni hetukite 70 gutari nyumba ironeka uguo icomokete uguo bilioni 40 ikamba igekwo horizontal igakoma thi uguo what did we do twambite gwaka kindu gigwitwo Konza gutire service igukorwo ikiuma na iguru or overhead service there will not be any overhead gutigukorwo mawaya mau na ki so nigukorwo na thitima igerete thi koiburi oka aheo ha gwaka kambuni ni plug and play thitima ikiritwo i hau kindu gigwitwo gas reticulation
kutigwa utinda ugikua mitungi ya gas ni go connect nyumba yaku gas ugekererwo mita uri hage internet kouthe kindu gigwitwo mai mane oranyua kouthe mai metago ma greening kouthe na kindu gitagwo storm water. So what have we done? Tuakite tunnel na rugu ya 2.5 by 2.5 rugu. Yes, 2. Ni ukugera kou tunnel ro ekuite indo ithatu. Ekuite service tunnel niyo gasi, internet, waya cia thitima iragera tunnel ro. Tunnel ro ege ya kere ni ya gukua mai metagwo storm water. Nikyo ndungikora gwitu flooding ona ngiuka tha ici ndungiona flooding ya mundu. Number 3 twina nyamu yetagwo service tunnel. Ati umuthi ungigwa he service yukenda kuongerera konza ndugoka kwenja uria turenja Nairobi uria there's a provision. There's a provision of service tunnel waingira ku thiini mundu uria wika service yageragera ku rungu na ikithitwo broti-ini iria ciothe cie ku nigetha riri twakite city ifatie kurast miaka igana riu miaka igana rimwe yakwira ndiritu na ucio niguo thina uria twinaguo kundigitagwo master plan itu iroiga atiriri ndiritu ni oka university yake iri araka irenda gorofa 10 na haria ahetwo mugunda ha approvetwo gorofa kenda uguo ni getha one gorofa 10 no nginya request yo yuke kwi board to approve na twakuhe gorofa yo extra he mundu ungi tuguthie turore tumutunye gorofa yo ni getha riri at the end of the day andu aya 280 mabatie gusavwo ni that service matinongerereka uguo tungihenda digital variation ya one extra floor no muhaka twethe no tugutunya floor yo nigetha namba itu ya 280,000 staying in that city during the day deka affectwo no cio niguo thina uria twinaguo munene ndiritu andu aria magurite guku Lavington andu aria magurite guku Kirishwa andu aria magurite kuria Ngong Road Kilimani eno yothe mati envisionete gukorwo na ndi munata wakora agurire kuria gwitu kwa mweshimwa icungo handu hetagwo Ruthigiti araikaraga hanyu njuro wanyu o haha tegukitinda ngikigwetaniha aranjirire rucini rumwe 3 years ago ara approve iro nyumba ya gorofa 20 mwena uyu nyumba ya gorofa 20 mwena uyu na nyumba ya gorofa haria hatarari gorofa no haria roimirira bara na ajirire oimira bara hena nyumba ya gorofa 20 mukiro uria riu arahanaga ati hindi imwe akiingira nyumba imwe agitua ni muguri imwe imuthigiceithie athi akiuga arenda kanyumba karia getagwo penthouse kali iguru ati abata haria iguru penthouse arora gwake hau muroroko ena nginya tagu aranjira ona nie ndire muoherere ona nie ndirendirie ndiranengera mundu ungi nake urenda kwambatia kinyumba kiu ambatie na nikio ndirokire gwetha uturo na guku gugwitwo Ruthigiti wenda warie we arenda warie tondu riu ri eguikara heho-ini athingitwo uguo agathingwo uguo thikiuria kinene ni atiriri ndiritu what is that going to do to our drainage system tondu umenye tukigia na mitoke gikuo haria Globe gugerera hau ri ni mai makua na mothe ma Nairobi umenye twakire tukihinga bara yes umuthi uyu ungiuka ri o haha rugongo waina mahaha ugiuka ri hari kanya mugathaka muno ndi kamwana kanini ndi college ngiuka hari njira nene muno ya mai ya hetukagira ndahetukira umuthi to ndoka na kajamu nderorera ndakora njira ya mai ni yathirire ni gwakirwo hena kinyumba kinene muno kia gorofa hena molo mwena uyu hena kimoro ki mwena uyu na mwena uria hena nyumba. The question is ona tukiugaga ati ni turi na thina wa njiri tene tondu ni maguku kwanjia gwakwo hindi ya gibaki ona the government of the day na approvals iria ciothe ciekagwo there are 3 arms na ni no hoye koiburi mwacoka kuria bunge tugie na kindu gitagwo working formula gatagati ka andu metagwo county governments andu metagwo National Construction Authority na andu metagwo NEMA tondu icio nicio ihonge iria ithatu cikoragwo ci involved na waki wa manyumba tondu riri hindi iria mundu gwitwo andika koiburi andike na nyumba ya gorofa 20 atwara Nairobi County indo imwe cia irio rabatara gukorwo nacio ni approval cia NEMA ni approval cia National Construction Authority NEMA wira wayo munene na chairman wa NEMA ni arutite wira mwega muno ni munata wakwa but
they need, especially county ya Nairobi. Niturabatara gukorwo na ndironire thirikari nene nĩ ĩrarutithania wĩra na Nairobi County ũhoro wa waki wa nyũmba ũkorwo wĩ thĩinĩ wa list ya maũndũ marĩa marekwo mũndũ gwĩtwo kĩrĩa Ndiritu. The other thing we need to do, I have been into bũrũri wĩtagwo South Korea, Seoul. Seoul yarĩ ĩmwe yarĩ city ĩrĩa yarĩ na mathĩna maya ma maĩ na ũingĩ wa nyũmba. What the government of South Korea did, makire city ĩngĩ ĩtagwo Yaounde, makiruta kindu gitagwo administrative capital ya bũrũri wa Korea ndikoragwo Seoul. Seoul yatigirwo ĩ business capital, magithondeka Yaounde makimitua administrative capital. Niki tondu makorithia andu othe South Korea mararwa na marateng'erania makienda guka guku nai makienda guka guku Seoul city where the government sits. Na in that process niguo koroi wothe ora happen tondu mundu wothe arendaga peace ga city ku thirikari ikaraga. One of the other things we can do na tufuate bũrũri ta wa Nigeria. Nigeria guti kindu kingi giatumire marute administrative capital Lagos mametware bũrũri wetagwo Abuja. Cairo turorete kuria Egypt, Cairo turorete kuma yes tuthiete New Cairo. The government of the day, in fact niyo na no suggest administrative capital ya Kenya yume guku yuke gwito Konza nigetha riri andu othe matige guteng'erania makirwaga makiteng'eranagia guka guikara guku city. So mathina maya turona ma slums ma nyumba ici nene gwakwo ni tondu mundu wothe arenda guikara haria keki ya bũrũri ethekate. So that's another thing we can do. Atrene na go hope Mheshimiwa Kauburi mwathie bungere ni kuhendagereire Cairo na yari town very chaotic mbere ya Muslim Brotherhood magarure Hussein Mubarak. No ne maconceive kaundu gaka ndamu hena mujeshi na jeshi no utaga wira muno ira ko hede ya mujeshi uri ukirikuo New Cairo mabiriri uguo mucendo aroiga kwamba master plan nawe wagweta horizontal maundu mothe wako ni mall ure ukerwo ni hana university na maundu maria mothe ni marenda guthathaura Cairo na andu milioni 20 andu ama ukorwo magithie New Cairo urore ningi kiharo tau kira kirako kira kinene muno kirako Addis. Yes murata wako utawira Boeing anjerire ndakura ni akanjethera ha kuroka body ya Boeing ni kiharo kia 1.6 trillion urona uria andu acio marehariria ati mweshimiwa turauga atiriri Nairobi ni arama ni tuthondeke New Nairobi New City. Ungirona andu amwe ha university no itu ya Nairobi andu metagwo ta ndagitari Isaac Karanja nio mateithia Kagame wakatao ningi itongorie andu na nona uria mathondekete nginya Kigali na maundu matiganite. Mweshimiwa no murugami itondo gutu andu matira makiuga kuri one term kuri two term kuri nine term kuri korokoro icio ciothe no guti mundu urauga atiri okay tono ngoka gugiathanira Nairobi ire mai maya ngeka atia meciria ni debate ikwambiria kuga atiriri Nairobi andu aitu ni arema town ri mukwenda iriku undu uria hali ni ati mucedo ni athathaura ndeto na njira nene muno uhoro wigie Konza City. Yes na ni no nyende andu aitu maririkane vision 2030 yarehirwo ni the late President Kibaki na ambĩrĩirie hau ha launch Konza City ni mundu wonete kundu kuraihu muno na njira nene muno kuringana uria mucedo atariria na andu aitu ni marerwo uhoro thaici marerwo uhoro wa Singapore na matiretikia ati bũrũri ũyũ no ũcenjie ũhane Singapore. Mareciria ni kuoyo mekuoyo matwarwo bũrũri ũcio wa Singapore. Ni bũrũri ũyũ tũgũcenjia na tũgũcenjia ni ũndũ wa kũgĩa mĩthingi mĩrũmu ĩna future ya bũrũri ũyũ. Tarĩ kwa mũhano nĩ ndaigua andũ makiuga nĩ maratharĩrio andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na rũĩ no uma nĩ atĩ gũtharia nĩ ũndũ ũmwe no kũrigĩrĩria ni undu ucio ungi andu acio matigacoke na andu manjagia gucoka na njira iriku Ndiritu. Andu aya mekwanjia gucoka ni kuona rũĩ nĩ rwahoire ni kwagia na area nene muno itarakihũthĩrwo ugakora nginya na kia tuheaga wira wa gucokanĩrĩria takataka nginya kanjo yanjia gutwara takataka hakuhĩ rĩu na rũĩ tondu hau niho hena riparian kana hena area mangĩigithia takataka magicoka kuoya gutwara kuria kwagĩrĩire. Ngauga ongoro he undu wa bata muno
county government magirire gukorwo magika ni ku make sure ku guothe kweherio andu ni koigwo ugitiri murumu wa kurigiriria andu aitu magacokia giko kou kana andu aitu magacoka guthi gwa kaibanda ringi kundu ta ku tondu wira wa ma ni ati macokia hindi ya muihoro kana hindi ya mbura gutiri mundu umenyaga riria mbura iguka iguka ikue giko kigiothe ithie hinge drainage riri ngi ukore mai mothe manjia gucoka micii andu na manjia gugithukia mikarire itu iria tungiririria gukorwo nayo ngauga uhoro wa drainage ni agirire gwako a tunnel to mutaro uthondekwo ta Nairobi River uguo irathambia na no wega ni twagirire gwaka tunnel nene muno ya gukua giko undu utari mundu ura interfere na kirakuirwo gikuirwo na thi gukua mai mau mothe magiko magere na thi ni tondu hindi iria magera guku iguru wira wa ma no marikinya handu mahingiririo ni giko kiu turauga ati andu ni mathie ni makaibanda ni makinya handu ni maita takataka hakuhi na rui riri ngi gukora rui ru ni rwa block uguo ngauga korwo no kuhoteke thirikari citu cia county ciikire undu uyu wa gwaka drainage wi undu wa bata muno kana wi wa mbere thiini wa bururi kana thiini wa county iria twi nacio makiria tukirongoreria county ya Kiambu na eno itu ya Nairobi tondu rui ruru rwa Nairobi ni rurathi rukauna na njira nene tari guguo kurathi gwakitwo nyumba noguo mai maingi muno maracoka bara noguo mai maingi muno maraihura rũĩ rũrũ rwa Nairobi na ũgagĩkora nĩ rwahingana na nĩ rwacokia gĩko na thutha ngenda kuga andũ nĩ marathiĩ na mbere makĩorotaga Sakaja county government na kĩ no mani atĩ nĩ kwaga twagĩte kũgĩa na foundation njega ya gutigirira gutikagĩa thĩna rĩngĩ wa mũihũro thĩinĩ wa bũrũri na makĩria thĩinĩ wa mataũni marĩa baada ndio ona njoke thiĩ kũrĩ wage citeteke ngũrĩ kĩrĩro kĩmwe we no ikare Kilimani ndingĩthũra no nyende gũikara kuo no nginya itanathi gũikara kuo nyambe menye nĩ mĩikarĩre ya mũthemba ũrĩkũ ndathi gũikara tondũ tarĩu mĩikarĩre ĩrĩa ĩraikarwo Kilimani nĩ mĩatũtimia tũranĩrĩra wangĩcino ikare Kilimani hapana hata nikuwe honest we no ikare Kilimani asa mutongoria wagirire gukorwo wi comfortable handu hothe tondu ni andu maikaraga kundu kuu no utanathi uikara kuo ri no options watuikire ni Airbnb hati theta ababutige tariu ri tugucoka hena maundu maria twario horo igie Singapore twaragia horo igikiite Kenya bende mucokie Africa oro kaudoro kanini radia ugura top 10 fastest growing economies kurigana na projections cia thi mudo wito 2025 2026 thikereria South Sudan Guyana Libya ni Niger NIGR Senegal Rwanda Cote d'Ivoire Ivory Coast Ethiopia India, Benin and Tanzania. Wanyita tugicoka ni kumuria atiriri economy no tondu andu guku atati maita maingi mukwendo mugaceraga mabuku-ini mutono mwarie mugathekererwo to Singapore ni kumure ni mabũrũri marĩkũ mangi turauga first world nĩrĩ hihi ni maundu mari guturania atiri ni maundu marĩkũ magerire ni atia uguo turauga Egypt yereka ni atia Rwanda mareka hihi na ithuĩ tukorwo tugika niki tugithii campaign tondu ithaa riake nitukuga atiriri ni ndira tu identify maundu mana wa ngeci na mucedo nawe ni maundu marĩkũ meku guide siasa citu ici nto twatigaria I think 15 months ni maundu marĩkũ maundu macio ri ndakorwo ndathoma ningiriri mabũrũri ta rĩngĩ matano matandatu ri macie hihi tubatie kugereka twari horo igi vision 2030 no kwina igi vision 2063 ya Africa fara no gura igwira president ya Kiugati ugwira athie lerire iri thĩinĩ wa vision ndarorire vision ya 2063 thĩinĩ wa Africa kuhetũkĩra Africa Union na maundu matiganite uhoro wĩgie mainia na internet uhoro wĩgie thĩ nituronie kaundu kangi ati riu poti itu thutha bara ya Iran poti itu wa mbere nĩ rombire meri ikuite ngari ngiri ngiri ithatu ndare kuo ati muthenya wa megate
na tugithiururuka muno na tugikora ngari icio ikĩcuka ngari icio itirokaga gũkũ no tutigũre ngari icio tũtingĩgũra mũrigo wene na nĩ cia left ciothe aburuga tukomba gũikiria hanini tugũcokere kahinda gatarĩ hara nĩguo tũrania atĩrĩrĩ kambeni rĩ nĩ yakinya kwĩna mwena wa Wangeci ũrĩa maroiga na kwĩna mwena wa Kaumbũri na rĩu president aroiga atĩrĩrĩ ndamwĩrire tũthiĩ cera mũkĩrega mũkĩnjĩra tũke harĩ andũ rĩu nani nĩho rĩu ndĩ nĩ kuga atĩa na wa Wangeci makauga ĩhĩ kwĩ maũndũ presidential ona wege kuore ndũkaigue thithi atĩ tondũ we mũthamaki rĩu nĩ kuga atĩa atĩ twerekeire siasa cia Caesar's wife wakorwo wĩna rũrua ũkire rũrua tondũ nĩ ũkũririkanio tondũ ndĩrerirwo rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo ciaca nĩ ciakinya tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mwaka uyu kinyuki kinya ria kwigwatira kiroto giaku gia kugia na tiri muthenya wa kana tariki 26 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiriria Top Care Lands Kenya Mr. Peter Mofuri Gicuki, Mr. James Macharia Gicane, Mr. Amos Karuri magukinyukithi ikinya gwa ikinya mitaratara iria ungirumirira niguo kiroto giaku gikinyanire. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadhela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Kuri andu makoragwo handu ha guthikiriria makoragwo metereire kwaria nĩwenda kwĩra mũndũ kaũndũ no arahĩa akĩrigagwo rĩrĩkia rĩ nĩgetha eke atĩa aitirire leka ona mutumia ũcio kana muthuri mũkwaragia nake na mwana waku nĩoka na nĩarenda attention yaku Mr. Buru aba o address mwana ũrĩkũ mwana ũcio na nĩyo tũreta active listening. tugicokereria ikerekari rĩa keri by the way itana kuri wake uga report ya colonial government ya ugagate report yandikitwo ni colonial governor wetagwo Sir Evelyn Bale akiandikira mundu gwitwo Winston Churchill uhoro wa ni ukumenya colonial governor ni maheanaga report quarterly report kuri thirikari ile ya kuria central ya Ngeretha na report yake eroiga Nairobi niko akwera ko no irakwo town ya Nairobi tondu yake ri town hindi iyo irakwo ina swampy land neo ni report ya a colonial governor tutai twagia wiathi uguo ri Nairobi as it is yakitwo ina swamp na koguo mathina mau ma Nairobi gukorwo ikiona mai tuguthie na mbere na kuonana namo tondu twina mathina meri tugubatara kudiru namo na tukumadiru namo na nie no njurie thirikari tweherie kindu gitagwo administrative capital of this country
kuma Nairobi nigetha iyo na ngioka konza ni kwega muno nigetha riri ndiritu tundirwo na uhoro wa influx ya uingi wa andu tondu reke ngwire ndiritu wona uka town gukuona kawira ka 100 ndiritu no mwakandike mundu wa wira mucii uguo ni kuga ati kanyitirira hau ri twaguthi wangeci hari mabudi macio mothe ndagweta ri either kan Vietnam kan India mena ta maundu only like 3 maundu ta matatu matumite gukura ti mani mo marathie na mbere thino wa thi one tau Guyana ne natural resources ihoro igie maguta hamwe na Florida wa South Sudan hena kindu kireto economic diversification ni nguonaga hari maundu megie talks ici na ono githomithia hau turari uhoro wigi countries like Vietnam na Cambodia na toguo magacoka makongera tech enabled manufacturing action then yege kwina foreign investment and reform Ethiopia, Cote d'Ivoire na mafuri matiganite nundwa foreign direct investment taru ngiro ono hota uhoro igie Singapore mafuri mothe manene na makamboni nyuna itare daigwe turika gutwara ka fintech kamwe ni ndaiguire bengi nene thiine wa kwina bengi imwe engiuna na bengi hakuhi ciothe cia Africa na wendo mioi no ina branch thiine wa Singapore tufatie gwiciria atia ona tugika campaign ri bururi uria turenda bururi uyu wa ngeciri kuria murire murecia ni bururi ufatie ko hana ati undu wa mbere at least ni wamba wagweta horo wa resources na ni nguka hau wacoka wagweta horo wa investment to taru ni nyonete na ni wega taru he kambuni nene cia invested in Kenya na ingene cia mbira ikiauma igithie na twikirathi ni tuthomithagia tukera student atiriri niguo hote ku attract more investors ri no nginya ukorwo na very good policies kindu tanie de investor ndiramenya ndirathie handu go invest na ndira risk mbeca ciakwa but na in taxation he kindu ta nginya tax havens ukonaga nginya ni mulalo wa nginya tax rate niguo bring investors in kana kamera for this period moka ri tutikumu tax for this period to this period ni mahayagwa tax holiday or something no real problem ne neri ona digwesiri and I think it's a crime gukeria go compare Kenya na such kind of countries na diraugo go with a lot of honesty cause number one on tabite guka kwa natural resources ri tabodhi the corruption levels in Kenya taruo githie he mundu tukwaragia during break ya jira corruption is everywhere no Kenya ni tukoretwo tukiritwo heidi twari number 2 riwa gona twi number 1 kana ni number cigana corruption tondu riu ri there is no way a country will grow where there is very high rates of corruption tutingihota gukuria bururi witu tutingihota gukuria country tondu na he kindu tukwaragiriria hau mbere na ni agitariria wega ngauga taruo ngoni ndiroka kwambatia flats icio ri where do I live people who are living around na economically ri cigututwara ku nyambe ngwire atiriri number 1 policies down ona ciekirwo stifollow reason niki corruption number 2 ogithie gwe country ta icio no juria tongoria ara mekuari ni ma benchmarkaga ni watwira wari kundu na mugathi muka benchmark ni uri we uria niki gitumi bururi tocio ni urakura no Kenya tutirakura what is erie gukuria bururi witu twanjitie from the budget making process kumo hare na nikyo hindi yo ndokire ngia no horo wa budgeted corruption taru ndathie nginya ndageria kurora ati haria turerwa nginya no tuthie Singapore gona tari a big joke na nikyo hindi yo ndugire ni stories za jaba na gitumi kiria giatumaga njuge uguo ni kurora ngona atiriri when it comes to our budget taru ugathi ugakora hena indo nginya iretwo utangi explainira wajiko mwire niki when you talk of subsidies to non-financial institution wageria kudipa bwana Koiburi urathi ugakora pesa imewekwa nyingi sana na pesa icio nduramenya cirathie ko tondu toka nginya gwe primary education free secondary education it's not working no ugakora billions of money zimepotelea hapo katikati ni de expert wa taxation koguo ni hotaga kumidig point by point figure by figure aya tare ure waihora ndiu kana you are aware kwina VAT shocker that is coming marauga mundu wothe wetha ka biashara gaku ni kanini kana ni kanene you have to register for VAT ungithie VAT act ri ni maragio boro makauga niguo register ta VAT ukoro we VAT faira ri no nginya ukoro na 5 million and above iyo imebadilika ndiu niki inform them
to feel that wa register kila mundu VAT re niguo economy gukura. We can never be Singapore, we can never be the country Vietnam and the ones you are, because tax policies ni kindu kiambirire kwamba kuigirirwo. And then ino enge ndacoka ndakwira horo wa education irahithwo through subsidies to non-financial institution, irahithwo ugakora ciana citirathoma, na you know education is the equalizer. Taruo nawe waihura ni uroraga gatheti last week, I think ni last week turari no horo wa 2.1 billion scandal ya bursaries. Usoke ojire ni uratwira ati Kenya no yume ituike Singapore. Corruption levels are on another level. Scandals day in day out. Taruo horocio wa scandals cia budget cia bursaries re ogothieko okuhurirwo ogwo uriganire. Usoke ujire waihura ati no twire Kenya no tuthie tutuike Singapore. Izo ni ndoto, izo ni story. Na njuge atiriri o tugithiaga na mbere. Taruo horo wa foreign trips they allocated kwa budget ya 1.8 billion ya president. As we are speaking now inamuvishwa to 3 billion. Riu nikio ndirauga atiri reke tutuike realistic. Ona tukiuga kwina murengo wa 1 term na 2 term ri reke twitikire atiri ni hakinyite handu Kenya gukaga andu maramenya niki mareka. Let me use that one. Reke njuge ogwo na ndirauga ogwo ni undu wa riri tondu honestly speaking ndengigwa corruption mundu arajoke na education mismanagement ya 2.1 billion. Bwana Ikobori wewe ukua kwa gazeti no kwi aria mari gazetini kogwo ni undu we on the know how. I'm an auditor na auditor general ni arehe report, but after that inakanyagiwa chini na inasahaurika. Umesikia kitu kama hiyo Singapore? Umesikia kitu kama hiyo Vietnam? Nakoria na ngomoria miena eri na toni arehe horo ucio ndena issue na principles so ni tufatie kuria horo wigire nake mundu ukoto thirikari ni miaka yothe ri what is the track record ni ruguturania miena yothe ni mwikuo tha ici na wale no memwe no ri ungirora ri hatire ona ndigwiciria hona hana mundu ari kari akwa andu acio rucio na andu akuru mena miaka otakwanyu niguturania atirire okay mena alternative ito ro thirikari ri tuguo twagweta ri ona uri nyumba imwe cia kuguku cia kwenda Kibaki now ketuongereto no university now fast moving to tau maita maingi ndona niguo ndiraga tongoria atiriri ona we ukiaria ri tukagwetage otuo singa tugweta maburi mangi niguo nae tuone ni wegekagwo ni githomo hanini tariu ri ndio ha na by the way ri tumira tuguku ukatonya fast moving countries world countries ri we have US, we have Canada, we have Western Europe, we have Japan, Australia and New Zealand. Na no ucoke ucita categorize ni makagia muno mucedo ciragia njaragia iko ni kwa uthoma first world countries ri America, North America ri United States na Canada, Western and Northern Europe nigukera nginya andu aria turi nao nyama haria akimodo ndari cukuru, UK, Germany, France, Norway, Switzerland, Denmark, Sweden, Belgium and Netherlands. No ikuruketu Asian Pacific no ciganie Japan, Australia, New Zealand and South Korea. Alternative tukegwetwo horo wige mainya na Singapore. Atire Kauburi. So tuvatie kurania no ngira maundu maya ri characteristics cia maundu maya mothe ni one hena historical definition either can aligned na NATO na ki modern definition ni kwa ihinda riri high income na developed interchangeable ya development na hamwe na industrialization horo igiganda igenerere indicators hari mafundu machio mothe wale horo ige high GDP per capita, strong democratic institutions, high quality of life and advanced infrastructure no gacoko kongera maundu megi technology yake riu na nikyo kwina bara ya Trump tondu ngimatira maamenya ni kurethwo mino cietwa rare earth metals tondu cio nicio irahuthika hari bara ino ni ndio kura tugitonya bara ini tugikorwo nako atiriri Kauburi ni ndienda kumugucia inyuothe atiriri mutu ehererie ngano cia wana some of these people ni andu makoretwo thini wa thirikari miaka mingi mutu rehe tuge atiriri okay ithuiri awangeciri turona tufatie gutwara bururi uyu uguo kurikana na tukaigwa makihana ngerekano cia Sweden na kuria kungi na inyu tukaigwa mukiuga atiriri ora to Singapore kwina Thailand debate ngima my friend ni mutu kinyia hau Kauburi oira wa mane ati thafari nene yajagia na ikinya rimwe na andu matige kwihingisha kana kuhingishwo ni aria mwena wa mungethaniro tondu hindi ciothe ugithie thafari wagirire gukorwo wagirire kumenya
wathie thabarĩ ĩyo na wathie nginya Wangĩciauka gũtirĩ ũrenda kũndũ gũthiĩ mũrathiĩ. nginya kũ no uge gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ no ira wa ma nĩ atĩrĩrĩ twĩna vision na nĩ tũrenderia andũ vision ĩrĩa twĩnayo tũkera andũ atĩrĩrĩ tũrenda gũtwarithia bũrũri ũyũ ũkinyanĩre ta ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ makinyanĩire na tukaheana example na Singapore tutirauga no Singapore ika kũringana na ũrĩa wathoma mabũrũri marĩa mangĩ magĩtongoretie ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere rũira wa ma nĩ atĩ no nginya wĩre andũ aitũ atĩ ĩno nĩ thabarĩ twanjia na tũrenda kũhana mabũrũri ta marĩkũ na rĩtwa rĩrĩa andũ mangĩmenya mũno kana mangĩkuhĩrĩria kũmenya mũno nĩ rĩa Singapore ũguo nĩ magĩrĩire wĩira wa ma awangeci mũmenye atĩ thabarĩ ĩno twambĩrĩria no ona kono mũke thirikari-inĩ kana mũgĩthurwo mũgĩkorwo nĩ inyuĩ mwĩkuo thirikari nĩ gũtwarithio ĩtwarithagio na mbere ndĩcokaga na thutha ũguo harĩa mũgatũkora reke ngwĩre harĩa mũgatũkora tũtwarithĩtie rũgendo rwitũ rwa gũtwarithia andũ na mbere gũkinya Singapore kana gũthiĩ makinya marĩa Singapore yakinyire nĩho mũgatwarithia na mbere a good example nĩyo mũcendo wa kwĩra ũhoro wa Konza yambĩrĩirio nĩ Kĩbakĩ na wĩira wa ma mũcendo mekuona thirikari ya William Samoei Arap Ruto na nĩyo maratwarithia na mbere ũguo mara implement vision ya 2030 ĩrĩa yatigĩirwo nĩ gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũgoka atĩ muge gũtirĩ kũndũ mũratũtwaraga rĩu tũrenda kwambĩrĩria rĩngĩ mũgoka gũthiĩ na mbere na mendekithia marĩa tũgakorwo twendekithĩtie magũkinyanĩria merirĩria ma Kenya na kwagĩrithia economy ya bũrũri wa Kenya ũguo wangeci ngwĩre ndukahenie andũ atĩ andũ acio mũrarũmĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua na arĩa angĩ matarĩ nginya maramenya presidential candidate wao nĩ ũrĩkũ atĩ acio nĩo magoka gũtwara andũ level ĩngĩ tiga ĩyo tũramũtwara ya wangeci atanacokia tondũ cũ ĩno nĩ kiuma yako ibũri na wake nĩ ũgũcokia ndigũkĩriganĩrwo nĩ point no nĩ wega mũndũ agwĩtwo agetĩkĩrwo acokie andĩka hau atĩrĩrĩ reke njũke harĩ Singapore ĩno ĩraria ũhoro wayo Singapore no rari horo ayo ri ni ndame rora haha key elements cia Singapore success one rapid development so mukiria ndo athomu no mwandike hau meritocracy and governance pragmatism public housing and infrastructure global hub status neno damio ni tondu wa ka education startup automated athoma kiwa ihura global hub status kwari na kambuni nene thĩinĩ wa thĩ ngiri 3 kegwire rĩu ketuthie na mbere comparison with the other first countries ugura GDP yao ri comparison ri ni gukena of course 133 per capita a Singaporean $133,000 neno ni in 2025 against America $77,000 kuko tukiugo horo igie Kenya also turoreka per capita ya Kenya against ya Singapore na against ya bũrũri wa America makiri na maundu matiganite multinationals teo dakwira maihurite kuo na multinational ni kuondo metaga ntondu wa efficiency yoria wira urarutwo exactly kuna kindu gitagwo societal gaps igitumiki yao kia kugena affordable housing yao ri ira mari nayo ri yari ya kunyitithania ndurire mwana kindu mihiriga tetatu maina ithiramu maina andu anga maumitenga mariki na kuria kungi yao yari ya cohesion makire riu mucedo ndego tendenda debate teo na nijo mwagitua guthie ni ukairo mukenjekere ningahoya njogurutha tondu ndenda guthie kuona niki gia conceive tondu nijo kairo nguru na no nyende guthie kairo njeru niki kurathie na mbere na we twite konza nawe conversation ni no ri ira tukeno digitoro ni andu akuru ururaigwa guo tech survey na do new mind uraigwa ndeto icio andu ageni kiongo na andu willing guthoma na mena mahinda hari maundu riu ri iyo ni Singapore tore pabe tu agree Nairobi twehere Nairobi tuthie Konza kiaro na giaku wa mbere mundu gwitwo Ndiritu Ngwire ungithoma rugano rwa Singapore
hinde ya thirikari ya mugathe witagwo Jomo Kenyatta. And this is history, this is fact. Bururi uyu no wakombeire thirikari ya Singapore mbeca. No ni history. Bururi uyu hinde ya mugathe gwitwo Jomo Kenyatta. Ni matumite grupu nene muno yuke yone uria industrialization ireko thiini wa bururi. Indo ithatu iria ciatumire Singapore ikorwo ikiria umuthi ni kindu kimwe gitagwo infrastructural development kana kwamba gwaka muthingi uria ugutwarithia biashara na mbere. That is number 1. Number 2 ni madirire na kindu gitagwo housing. Na ugithoma history ya Singapore ni ukumenya Singapore yari province yaregirwo ni bururi ndi kwenda gwikora ngweta mabururi no ni guteo mateagwo nigetha ni hareheragwo wamenwo ni andu nawe ndugakimenya magiukira. That is number 2. Number 3 kindu gigwitwo to make Singapore the global hub. Maundu mau matatu na riria ndirathikiriria murata wakwa haha ndacoka ndaririkana kiama kiria na mutongoria wakio no na maria twira ati ni mego ithu tutire kundu turamatora Singapore. Ithu amwe itu na koiburie haha ni tuwi mundu ucio gukira uria my friend haha mu tumuwi kumukira tumuwi wega thiini na nja ni tuwi kamutangiria heria mundu nigo ndirenda kuga atiriri mundu gwitwo Ndiritu. One of the things na thina uria twina guo munene budget itu ri tumibandaga na ikiro ithatu kana inya. Gikiro kia mbere number 1 ni magoti maria tuoyaga kuma kuri andu. The levies revenue iria tuoyaga na ni wethia kindu gitagwo the consolidated account. Kindu kia mbere ni kindu gia keri ni ngombo iria tukombaga. Kindu gia gatatu ni kindu gitagwo grant kana uteithio uria tungiheo ni arata itu. Na kindu gia kana na nikio riu ingienda ni twariririe muno Ndiritu tukiaririria horo uthi wa na mbere wa bururi ni kindu gitagwo PPP, public private partnership. Umuthi haria tukinyete Ndiritu tutingihota gukorwo tugitia Wanjiku mbeca ikirite iria araria tondu Wanjiku twamwitia bia ikirite iria arariha tugwikora na Kairu ingi kana twikore na Tunis ingi kana twikore na bururi ungi maandamano maria wirega kuona at the Horn of Africa. Number 2 haria tukinyitie ngombo citu mundu gwitwo Koimburi riu matingihota kurizi debt ceiling rege tondu twarizi bururi uyu umenye His Excellency the President yakiingira urari umwe wa mabururi maria matano mara expectetwo guthie kindu gitagwo kiria world debt red zone tataho na andu angi nginya neighbor itu me haha ni mara defaultire ithu tutia defaultire therefore tutingithaka na mwaki wa gwikora handu hangi tugukorwo tugithie gukomba. The only solution we have ni kindu gitagwo public private partnership. Iyo niwe guthie na nikio ronire tugithondeka nyamu gwitwo infrastructure fund. Twiga ni tukwenda ndani okeke ake kiharo haria mundu gwitwo munene waya akarugabu na nie ndiroiga. You see, it cannot be at hindi ya we ware thirikari-ini achievement iria nene ware nayo ni gutinda ukirumana na andu ajohi na guku no gitindoge na ni kuri waziri wa internal security ni kuri na kada no we hetwo giteke public private partnership. So that's what I am coming to. Let me tell you, name ni project iria nene fiyo we thiini wa thi imwe ui umenemu na ni gukwira ti thirikari yakete. Yes. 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 Na kiharo ni turaka tutiatigire gwaka 1.6 trillion. Yes. Na ithu no ithako turathaka. Kiharo kiu ni gigwakwo. Wa mbere ngwire tondu kirako hau next gwitu ithu turatigire gwaka tondu thirikari ina mugunda iraka kiharo kia ndege kieru gigukorwo gi cost billion magana meri ma 48 248 billion nego akwa next konza nikio ndamwira administrative capital ya bururi uyu tungithia ngoguo tuthiete ni kumia thie konza. What did I want to say? Kindu gitagwo PPP, private public partnership, iyo niwe guteithia bururi uyu ku develop na nikio rona barabara ino ya kuma haha Rironi guthie Mau Summit irakwo na kindu gigwitwo PPP.
one of the most successful project yaneko ya PPP bururi uyu ni expressway no haha ino ya kuma ha James Gishoro guthie ginya guthie ginya Mrorongo. You see mundu gwitwo wa Geci gutire mundu ukoragwo na monopoly of facts, gutire mundu ukoragwo na monopoly of facts kuga ni rameki kuodetiwe wa DCP riu kugutira tuteithia turenda independent mind ojetekeria let allow me to finish my line of thoughts. Tondu tutikire mucemanio wa siasa ine nigetha tucokanirie tukire ha kwaririria. I am telling you, bururi wothe ginya niu kairwe orauga ginya Abuja yo yakirwo ginya mabururi mau urona kuria gugwitwo Rabat Morocco gwakitwo gugathakara uguo ni uronia hindi ya Africa Cup of Nations yakitwo na kindu gitagwo public private partnership. Na no ngwire aikorwo ni tukwaririria uhoro wa benefits ya PPP. Benefits ya PPP ti guka kwariririo ni Mucendo ha na Koimburi na Wangeci wetereire kuheo gitena DCP uguo by nature ndari kindu kiega gya PPP agiuga oni maroiga ni megwika kuma ria ndoimire kirathi ngiuka Nairobi no bururi wa mahiga ni ndamenyire kiu mwira na andu aria matura kirathi matari andu ta Wangeci matura kirathi ni megubatara moke warijue jiji getha mamenye bururi uria uikara siasa cia mabuku thaici tiraruta wira tiga gutuika personal ni mundu uratongorio ni rigathi agitwira ni gucenjia bururi no na thina wake ni rigathi thina wake ni rigathi Mucedo Koimburi tabotika nipatieni time you sandwich me between two terms matirahe ginya kanya njagie Mucedo ndakwira tu utigere ugatiga nawe Wangeci ngwire atiriri ithuĩ nyamũ ĩyo mũragweta ya one term na two term rĩ ndĩmĩka sense kũrĩ niĩ tondu na university niĩ ndigũgwĩtĩte tondũ rĩ wayu by the way ũretĩtwo nĩ Mace kuona ti ndĩragwĩtĩte. We have a producer kugu tutietaga andu ate DCP atakana kugu no ni waratinda ya boruga myo hau boruga na ni muri arata ni njuno gucoka kumukora mukinywa ningi cai mutige ha ayo gucoka ukore bakigura ni cai tajatire Wangeci kugu ni kugate either kana ni mwenda wa opposition kugu ni taturarikia kugate bururi uyu uri kwina kuria wagireire guthii uhoro nginya wigi tau hena nyamuretwa Africa Economic Research Consortium ungimira gukure ni rakuonia China na Africa informal mawira na maundu matiganite trade and investments kwina maundu maria mageretio thiini wa mabururi mangi macio hihi Ethiopia marageria na dofta kuria bururi wa New Cairo twagirire gwika atia reke ni wega ni wahe kanya tondu gehe kiuria munjirire nyandike giake na he giake ona mbere ya njoge nyambe njokerie Mucedo ndimwire atiriri auga ati source of financing ya thirikari ni taxes, borrowing na grants. Nyambe ndimwire atiriri ngombo ri iyo ndikoragwo ngombo eno irihagwo na ki sinira wa taxes. Kwa when tukiaria horo wa sources of revenue to the government ndagekire ngombo imwe yacio tondu ngombo eno no wajikwa cokaga kumiriha na magoti kana taxes. Joke mwena wa Koimburi njuge atiriri in Kenya kindu twagite ni liberators no njuge no okorwo no hinga munene muno mundu okite akauga atiriri akaria uhoro wa kuria twanjirie na kuria tukinyite no ndarenda kuga atiri Koimburi onake turari nake mwena umwe na kiria turakoretwo tukiaririria hau mbere turaragia Kenya ni yagite liberators kana andu akumakombora kuma kombo-ini uria tutwaritwo ni thirikari no waihura tuturite nawe kuma tene even 2024 nindoka ha ngikeria guthathaura nginya horo wa finance bill na magoti na nindakwirire kiria giatumaga nginya I reject that finance bill 2024 niona diari muteti by then ni kurora atiriri Wanjiku ni atigitwo oiki na twina uhinga muingi muno na kwenda kunene muno mundu athie akinya haria akariganirwo atiriri ndathire hau niguo ndehere Wanjiku ugaruruku Wanjiku agatigwo wiki riu tukanjia kuhumania na one term na two term no takoro mundu no ikare thi eite
kamucemanio mwenyewe haria tuli we are in a very bad place ati ugoka ni mwatumirwo circular mukerwo kuma January aciari ni mekwanjia kuriha makongererwo marihage education fee ya ciana iria ciraingira cukuru woka kwa igwambu ni Ndindi Nyoro woka gugatuika ni amba kurugamio. What does that tell you? Ni possible no wagweta kaundu na tondu ni uri metha-ini ri wagweta kaundu ri ona no nyende. So when you say liberators, yes, liberators turauga riri na ni wamba waria uhoro wa andu ariri mundu uria aroka kurugama ni undu wa wendo wa Wanjiku na kugarura Wanjiku no ti undu wa kiria ndiraria. Liberators ni riri wangeciweri you been an educator, yes, we mundu mugeni ndo ndauga atiriri of acio turona ri who are liberators tondu ndirona mweri ni makoretwo kuo. Liberators ni riri very simple. Liberators ni mundu arathikiriria Wanjiku akamenya thina uria wina Wanjiku na akamenya uria tungieheria Wanjiku thina-ini uyu tumukinyie in the next level. Korana he opportunity. Sorry? Korana he opportunity. Sorry? Korana he mweke. Ini niguo ndirauga atiriri kwina omeku na ni liberators kwina omeku na no nguhe example kwi omeku na ni mathuritwo na maturite mathuritwo na unjitikirie I use an example. Ndindi Nyoro ni mundu wina kionereria kiega muno ya kuonania atiriri ni possible na ni doable ati ciana no cithiage cukuru cikariha 500 no andu ni maramuhura aria matarenda tumenye uma na Wanjiku amenye atiriri it is possible na nikio rigwa mundu anjia kuruga akiugaga ngamutongoria waku akathie na Thank you. Leke matheke. Thank you. Tigana na mutongoria wakwa yake I'm coming there. And Rigathi is a serious liberator for your information. Na nikite kwendaga kuheana example nake ndaheana na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro nonge wa DCP. Kiharu ni kurahotekeka ni liberator and we are coming there Koimburi. You have been with me in this. You have just changed your tune uracenjirie tune muthenya uri ungi ndamenya ni mikora ito ne undu wa personal interest taba ujikirie tondu andu aya ti andu ega na ni kwa ihinda baba tuikirie tukwaragia oro asika andu ani arata kau nenyo na andu magitwandikira marakarite aya ni arata na nikio tumetaga nikio twauwita tugeta wa ngeci tugeta andu na tukenda kuga atiriri ona imurita ici mukoro mwena cio matura-ini kuria kwanyu itha kana gite kia MCA kana kia governor kana kia mwakoragwo mwena andu acio mwakoragwo makieria niki miaka 5 ri wako mukimenya kiu nikio gicicio kia tobe tuikirie twina mucendu twina wa ngeci haha wa ngeci ni anegena ateithiro gatagati-ini karume ni ndara hata de mutumia Tuge turajia na example ito William Ruto mutongoria witu Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ukathika Institute of Business Studies Omothi ni uretha kothi ingiguteithia mieke-ini ya mawira. Tips College turakuhe kanya utakerira ga guthomera kothi iria toire wirireirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi nyingi irendeka thoko-ini. To guthie kirathi tu, ende kwina practicals, trips cia mathomo, mentorship na mieke attachment. Tips College, the highway to future success. Baba ndire na mundu wa kundeithia na bara riu nginya ndirirathira no uria ndirona ni tari hotetwo bara-ini ino. Atumia nio ituge
itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Na andũ makena koguo maĩ makuma Kĩmũnyo andũ magae maĩ mao Riverside mwe manyu mawe mao Croton mwe manyu hena estate ngae hau etagwo Kĩbĩ mwe mao Maram mwe manyu hena Maram estate icio irakirwo hau hena kwa mũndũ gwĩtwo Njoroge mwe maĩ maku hau berabere bithi ĩyo ya mayo kwĩna hau berabere kũrĩa ngakathoreki marokire escort we na inywe case na kayubomo na inywe mwe maĩ manyu no twarero maĩ matwarwo kũrĩa na onge kĩndũ kũu kae mwendia wa mĩgũnda no igũra aracibanga na raini andũ gũtirĩ mũndũ ũgũkuĩra ũrĩa ũngĩ maĩ mao ũrũmĩrĩre hau maĩ mathiĩ kũrĩa no ti andũ marehere maĩ andũ arĩa angĩ ate mheshimiwa twatigaria budget ciriona tena budget imwe riu ri hari mwaka umwema riu narigana maundu ma nĩ kuhe ũkĩgeithia andũ ajuja tondũ ũyũ kĩrĩ mũthure no ta njĩra rĩrĩ nĩ maundu marĩkũ mangĩachieve mũno maundu marĩa tũrongoreirie nĩ magũkĩria ikinya rĩa mbere nĩ gũkĩria economy ya bũrũri ũyũ na economy ya bũrũri ũyũ no yũkĩririo nĩ ku empower andũ aya methi na andũ marona tarĩ ũndũ wa gũthaka tũkĩaria ũhoro wa nyota nĩ ya gũtũma mũndũ ũyũ wĩthĩ twaragia ũhoro wake tũkauga bottom up okĩre kana biacara icio ciake nini arutaga ciongererwo capital nĩgetha ahote kũruta wĩra wake na rĩrĩa waigua ndaigua gĩtuĩka atĩ nĩ tũrauga andũ othe makorwo makĩrĩha igoti nĩ njĩra ĩmwe ya gũkĩria economy ya bũrũri wa Kenya tondũ ndũngĩhota gũkorwo ndũraigithia no nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩgain ndũngĩgain tondũ angĩkorwo ndũrarĩha igoti no tũthire raini ĩno ya gũkomba na nĩyo tũrageria kweherera ũguo ngauga andũ metĩkĩre atĩ budget ĩrĩa tũrorete ya mwaka wa 2026 2027 ĩgũkorwo ĩrongoreirie gũkĩria biacara cia andũ aya methi nĩgetha tũtigĩrĩre kwa njĩra mũndũ wĩthĩ ũrauga nĩ agũkĩra mũndũ wĩthĩ wothe nĩ agũkorwo na mĩeke mĩnene mũno kwĩna andũ aingĩ mũno mahetwo mbeca cia nyota na kũraheagwo andũ 70 oho nĩ tũrĩ na mwaka ũyũ naguo nĩ gũkuongererwo o wodi andũ 70 na niĩ ndigwĩciria nĩ biacara nini ciũkĩrĩtio biacara 70 harĩ o wodi ta rĩu ngĩtara gwakwa kwĩna wodi 5 ũguo ngĩka 70 times 5 nĩ andũ aingĩ mũno matararĩ handũ ha kũroka magĩa na handũ ha kũroka ikinya rĩu rĩngĩ ndĩreciria nĩ rĩgũkorwo rĩkĩrĩirwo mũno na njĩra nene mũno nĩ wagi wa mabarabara infrastructure gũtigĩrĩra atĩ kũndũ guothe nĩ gwakwo mabara nĩgetha andũ aitũ arĩa mararuta biacara na arĩa mararĩma mahote kumĩria irio ciao na arĩa mararuta biacara mahote kũruta biacara ciao ũndũ ũcio ũngĩ ndirikania andũ aitũ atĩ kũndũ ta gwitũ Juja nĩ kũndũ kũrenda ũhoro ũyũ wa affordable housing na nĩ njĩra ya gũcokanĩrĩria andũ handũ hamwe nĩgetha kũgĩe na andũ aingĩ mũno marahota kumĩra kũruta wĩra kana mekwandĩkwo wĩra kũgerera affordable housing ũguo ngera andũ aitũ mbeca iria tũgũkorwo tũkĩhĩtũkia mbunge budget-inĩ ĩno nĩ mbeca cigũkinyĩra mwananchi wĩ harĩa thĩ gũtigĩrĩra nĩona thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ twathondekerwo mabara na mathoko marĩa makĩrĩ hamwe harĩ mwaka ũmwe nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mabatiĩ gũkorwo mekĩte aya ito twatigaria mwaka ũmwe twerekeire gĩthurano ngũcia nĩ budget yoro nĩ budget tondũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya 2027 2028
he undu wa gweta korwa gweta wa magoti auga ati andu mangiaga kuriha magoti ndiwe nikio no tuthire gukomba no ngwire atiriri magoti makoragwo maingi muno. We have different types of taxes na VAT ino ni kwari na gitumi kiria act yugaga atiriri mundu ria wina 5 million and above agekirirwo VAT tondu ayangi he magoti marihaga apart from VAT. Koguo riria woka wajia kabiathara gaku no ra make ona ni hindi woka wajia maybe waigirira magana ngiri ciaku magana America na milioni imwe then you soke uke wongererwo ninge VAT. Policy iria ikuo kana watho uria wiku thaici it is mundu ra make 5 million and above. Riu ni tamauka gukinyira nginya uria wi hari urendia ngasivu uria wi hari urendia nginya mbembe na makara ni oka ninge kuongererwa another tax in form of 16%. Koguo ngauga ati ni hau no nyambe ndigane nawe ngwire magoti niguo no ni tugaga tax is levied where there is an income. Kana magoti marego on the profit no ona no ni tukoragwo na direct na indirect taxes. Undu wa mbere magirirwo ni gwika ni mambe marore the taxes. Increasing taxes kana kuongerera magoti te kumaanisha ni kugukuria bururi. Na Churchill Winston ni augire ungi overtax andu aku to prosperity nita gukinya ndo ina mayo gacoka ukanyita mukanda wayo ukageria kumioya na iguru. Koguo overtaxation is not a solution. Koguo uguo nyambe ndigane nake njoke njuge atiriri when you talk of empowerment ni ndirarigwa empowerment ino ri sometimes kera ruta wira ati tagwitu moya ri bwana koiburi ngwire ri fertilizer ni maraheagwo fertilizer riu maraheo ati ukaheo bagi imwe ya eka 5. Is that empowerment? Ndwambiorore andu aria mararima kuria umenye ukuma empower ate acio mararima nyanya nacio mararima micere umenye ukumateithiriria ate ungithita ku gwitu on farm roads ona gutiragereka kama ni empowerment tutirenda ukiorehere andu besha empower andu na wira uria mararuta tondu magia besha icio kana magia wira ucio marerutira mucere ni mararima wega mena fertilizer barabara ni iragereka wathi uguo mundu ona ndukona agiukate ona gwitia handout kana ki andu acio ni mekuhota gwika atia kwirugamirira ta enye. And then corruption levels waihura nisiambe itwarwo thi tondu hindi yo gutwiraga no twoe Google na ni ngoete Google haha garora the corruption levels in Singapore no karoria mararanko me third least corrupt country that Singapore no Kenya kurekwo ikiria research tugoka tugakorwo ni tutongoretie twi number 2. Kwa hivyo no njuge ni tutige gukorwo na maundu mariri wishes no tugerie kwak kindu turamenya giki nikirakinyira Wanjiku na njira yagirire na nikyo waigwa ndario horo wa liberators ugeciria uri ungihota kugarura itura riaku ati guticiana cimucie ni kwaga school fees guticiana ciraigatwo mundu akainuka ni undu wa kwaga school fees ugathii ugakora andu matirahe mimera yao kana nyanya cia ustirahe ng'ombe ni undu wa kwaga market micere ndirathukira thito tukirehega micere kuma nanja. Koguo ni twambe turore Wanjiku na turore kiria kingihota kuinua Wanjiku mbere ya nginya gwiciria turegerekania na Singapore na ona tutanathi kuriwe mucedo na wagithio ni ndagitari kibico ndagitari kibico no akiono no atwikire university ya Jirate no acira wega muno muthuri murata wakwa uri hore ndaria na professor wako university ya Nairobi ni akwiroragera nauga ni debate njega nauga andu acio ukanjeta hindi we ngijikarania nao auga atiriri tigariu Singapore there is Vietnam there is Indonesia there is Philippines Guyana and Caribbean wakiona no maundu maria mara drive economy no manufacturing exports no gatweka Guyana yo idiraga na maguta ku export uhoro iki maguta nekyo rakiona maundu matigani. Sorry to interrupt icio wagweta ri ona wathi ni ukurura he some of them sikoragwo si tax havens ili iroete tax levels imo igakorwo stiri na tax niko ku encourage investors to invest in their countries atire mucedo muhuritwo ntondu rujeheria muheshimwa muhuritwo ntondu akwaga guthikiriria indo igwa nugo marauga haya sikiza marafagia matu sikiza ground sikiza Wanjiku daro na ngona ta kwena jamii mara mashinani na uthina wanyu thina wa ndoya tondu onawe kindu kimwe nyonete thina wanyu kauburi ni mura magone gukugwa ona tariri taru nguku ingirekia itumbi itura igima nere menyaga ona amba ko negene tanarekia ndauga ndeketuge atiriri ni arikia ku deliver itumbi inegene itura igima kuri itumbi kodo ng'ombe ri ona gikorwo ni ta ingi cia mucwe yuma yanga kilo 40 ikiraga ki
no egakamo reka nyua itura no kamenya nĩ gĩcoro kĩambĩrĩria kũnunga ũkamba kũragwo ng'ombe nĩ mũrathikĩrĩria andũ ĩtondũ rĩrĩ ndina thĩna na ta rĩu ndiũĩ ka niĩ ndũrĩ wanjĩra no nĩ njũĩ kwĩna nyũmba cia affordable irakwo kwa Ichung'wa na ũthiĩ wĩra Ichung'wa ndamwĩra mwĩre ndĩ mũndũ wĩ gatũ Kenya ngabatiĩ gũthikagĩrĩria nĩ mũrathikĩrĩria tondũ tau ndona nyamũ ĩyo Ondo haha nĩ ndonyaga ndĩ mũrata wa tekinoronjĩ ndakwĩra ngũteithia tekinoronjĩ na ndũiguaga Jamii Imara Mashinani ndĩmĩonete no rĩngĩ e-Citizen Center national platform nĩguo rĩrĩ tech savvy andũ makorwo atĩ andũ nĩ maratonya andũ nĩbatiĩ gũka niĩ atĩ ndinde ngĩmenya mũndũ wa tau ndendaga passport njerũ ya kĩrĩu tĩ no nginya ndinde ngĩbuku kwa nganjũke nyũnganio irore akorwo nĩ konzarĩ gũkorwo atĩ maũndũ macio mothe nĩ enabled wakorwo nĩ kandi ya insurance wakorwo nĩ atĩ maũndũ mothe rĩ 20,000 services ndikubatara kuma mũciĩ ngubatara internet na nyũmũkĩrehe internet njega mware muone ĩno tuwe Starlink na iria ingĩ ciĩna raithi ngwenda gũkwĩra Ndĩritũ thĩna ũmwe wagĩire na nĩkĩo Wangeci na arata ake a mwena ũcio mahotete gũkorwo makĩheania Kenya ihinda inene mũno nĩ gũkorwo thirikari nĩ yathire kĩgĩa na ũhoti mũnini ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo communication ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo citizen engagement nĩgetha ũmenye rĩrĩ thengia ya mĩbango ĩrĩa thirikari mũbangĩte toguo Koimbũri oiga rĩ nĩ gũthiaga gũkoimĩra maũndũ matararĩ ho marabatara kĩndũ gĩgwĩtwo intervention ya thirikari noguo ithuĩ nĩ twaikarire thĩ ta andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari na tũgĩthondeka gĩkundi gĩtagwo Jamii Imara Mashinani nĩgetha rĩrĩ tũgathiĩ tũgũthiĩ kwĩra andũ kĩrĩa thirikari ĩreka tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũrathiĩ tũkĩraga tũthiĩte kaunti 17 na mũthenya wa Saturday tondũ mũkoragwo na mĩrĩ wa mũriũ mũndũ gwĩtwo PS Mĩrĩ Mũthoni na tũtongoragio nĩ mũtumia gwĩtwo Winfred Gomichia wa Kenya tũgathiĩ kwĩra andũ tau tũrarĩ kũrĩa Gatanga kũndũ gũgwĩtwo Gatanga CCM primary nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ thirikari ya mũgathe William Ruto kahinda gake ĩkoretwo kuo gũkũ kwanyu ĩkĩte ona nona na no twende tuthikĩrĩrie tũigue thengia ya maũndũ mau tũroiga nĩ tũgwĩka rĩ nĩ tũkwenda kũmenya thĩna ũrĩa ũngĩ ũramũtindĩka thĩna ũmwe tũrakorire Gatanga nĩ thĩna wa therũ kwĩna therũ nyingĩ mũno kwĩna therũ nyingĩ mũno kũndũ gũgwĩtwo Gatanga na therefore information ĩyo nĩ tũramĩoire na tũramĩtwarĩra KWS na nĩ tũrabuatĩrĩra mathiĩ mageke I would agree with you ũcio nĩguo challenge ĩrĩa ĩmwe ĩkoretwo ĩho atĩ nĩ kũrekwo maũndũ no gũtirĩ ta rĩu tũrarĩ kũu mũmbunge wa kũndũ kũu no wa mwena ũyũ wa Wangeci kũnyita matũ atũraga marendio-inĩ mayoiga kĩndũ gĩgwĩtwo SHA ndĩraruta wĩra nĩ ngũgũtigĩra ũira wa andũ ta 20 arĩa tũrakorire kũu marĩhĩirwo nĩ SHA nĩ ngũkũnengera ti rũciũ nĩ thaa ici therefore Jamii Imara Mashinani tũgĩtongorio nĩ Mũthoni tũkoretwo tũgĩthiĩ kaunti twĩ mũcemanio witũ wa 17 tũgathiĩ tũkoya andũ kuma different polling stations icio cia kũu kaunti ĩyo tũgoka twĩre atĩrĩrĩ kwanyu rĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩkuo twarĩkia ũguo tũgathondeka roboti tũkamĩharĩria wega tũkamĩtwarĩra mũndũ wĩtagwo head of public service tũkamwĩra gũkũ thĩna ũrĩa twakora rĩ ũrabatara state agency ĩno ĩrute magũrũ ndo ĩkĩona nona nake akoya riboti ĩyo akamĩkĩra kĩndũ gĩtagwo covering ĩgatũmĩrwo agency ĩrĩa ĩbatiĩ gwĩka atĩa tũgakora kũndũ kwĩna andũ mataheirwo thitima ya REREC tũkamateithia so that is what we are doing as Jamii Imara Mashinani nĩgetha rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wangeci rĩrĩa oka haha TV-inĩ na tondũ nĩ arenda gĩtĩ kĩa Mwea na Ngai nĩwe ũkĩheanaga gĩtĩ akĩhoyo Ngai nĩgetha akorwo nĩ kwenda kwa Ngai akĩone gĩtĩ ndarĩ hĩndĩ angĩona kĩndũ kĩega gĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu nĩ ta kũrehe mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa Juja ũmũũrie ũndũ mwega Koimbũri ĩkĩte ndangĩona na therefore wĩra wa Jamii Imara Mashinani na nĩ tũroka kaunti akorwo tũtiũkĩte kaunti yaku twĩ njĩra tũgĩũka nĩgetha tũkwĩre thirikari ĩreka ũũ na tũreka ona na njũrie Wangeci and company when it comes to the development of this country tutige kĩndũ mũthũngũ etaga ikĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo subjective argument kaka mũkotangĩtĩkĩra mũnyuanĩre gacai twamenyanire mĩaka mĩingĩ mĩthiru niĩ ngwenda kuga thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ Ndĩritũ no twĩta tũcire na ngĩre andũ a gwitũ kũrĩa Limuru na Gĩkũyũ twĩharĩrie icera rĩa president nĩ rĩroka ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩgetha tũke tũkĩraga andũ maendeleo marĩa twĩkĩte
tugite na maria tugwika na Ndiritu ni gwenda ocethe kuria gwitu ni ndirajiria gwaka nyamu gwitwa digital hub ndukwende wa konza na twaragia horo wa computer haria haitu ndeia andu hetagwo ha DCC ni ndiraka digital hub ya computer igana rĩa 50 ndagurire orehe haria wakite ukarikia nguhe computer wona wanyonia haria wakite ukarikia computer ni ngurehe tondu icio ni cia thirikari ti ciakwa Peter Mushendo na ugeithirie CK Nego mugaithia hetagwo Charles Kilonzo no chairman wa committee hetagwo technical rĩrĩa mwĩgetha kari tukoragwo nake town thank you ni ajirire andu munyua cai na tugakienderera muno no ni cai wa iria niguo tukoragwo tukinyua nake tondu aigua andu ni maranyua nginya ucuru wa ngeci tugithie gutiriha tuke kuga mucondero no nginya ngianĩrĩria no nginya tuinoke okay ni ngirikirie nyambe njire Musendu ni agweta na ni wega ona ni ndikimugwete ndimwire atiriri ni arageria kuga ni maraskiza ground na mageka uria Wanjiku arenda no ni ndiramwira atiriri ni atige kuga ati ndirauga uguo tondu buatite ukana u kana ndondo ndie wake amakiriku ni ndiraria uria Wanjiku araria haria thi tariu koiburi we hana ogwonie ino message ni ira thaa 3 thaa 4 cio tuku itumitwe gwe facility improvement fund Kirugwea uku ni ini hospitali kijana arageire accident arathie Kirugwea thibitari athie ni ari hagasha aracoka arerwo ati sha ndingi cover ina hi ndirahuriirwo tuku thaa 4 cio tuku ndiratuma mbeca na ni cio urona it is from Equity Bank ndio ndatuma ni kumwira atiriri tutiroka haha kugeria kuga to ni turenda ati kumenereria thirikari kana tutirona uri ereka no riria mwokire mugiturutira NHIF mugitwira mwaturehera sha tondu ni eka rugamagira kila kindu ngari gwa atiriri irakirega kurugamirira kila kindu niki tondu ni woka wauga atiriri ni iraruta wira na riu nie ni evidence dina yo fact haha mundu arathire thibitari utuko it is not working na nikyo turari habeca utuku tuturite maharambe ma mirimu ona taru Saturday turi harambe ingi if SHA was working uria tweragwo itakua ina cover kila kitu ndiagerirwo wathi ukerwo pay for a whole year ukariha mwaka mmoja rekendekio wena nyamo ino tari for health services iyo ni urendo mune ngoja nimalize nitaguna gucokiria ndikariganirwo ni fact iria nguheanaga ngauga ni gutiri handira tirifa ngauga atiriri the point here is Wanjiku niwe arakuhuriraga kwira nderwo SHA ndikundihira kina na kina ndeithiriria kuriha kwa hivyo hiyo ni fact na ni mundu urathikiriria Wanjiku kuria kianda ungirora the next message hau ni ukuona riri ginya sukuru kuna watoto hawako because of these scandals bursary and everything no mundu tondu ni ararutira wira thirikari ri ndangienda guka ha ende kuonania atiriri things are not working kwa hivyo bwana Musendo you are my friend ona ogi protectaga your king kana ogi protectaga mundu waku tetera Wanjiku SHA is not working and that's why twina harambe every now and then takoro ni rawa it's not tondu ni ndirahurwo kuhui promotions cia Wanjiku itiraguteithia cigutuma wone giti ni kurekagia tabarira riria kwagiriire ona niguo ndirerio nawe uratindo kiaria horo igi na wangecinda gwikiria riri tariff for health services tondu also ne ndakorira andu kwina andu mataramenya kira mabatie kuriha ndu wa services iria ugakorwo inayo maybe you also go through that ate muheshimwa tugitiri handerwo no nginyagia tuinuke tondu no nginya ndwari andu matura-ini na ni njui ni twakorwo tukirora itura ritagwo Darasha na Darasha hena bara turathondeka hau ya kuringa tugithie gutira hihi tondu ucio wagwa ati horo igie mwingi ugetera president no ukigweta hihi na kaundu kamwe uragweta tuko tugitiri handu tuinuke ni wega muno njokie ngatho ni undu wa gutwita guku oho ngiririkanagia andu akwa kuria Juja ati ni turaraunchire bursary ya milioni 72.9 na turana mucemanio munene wa andu a Theta na kuria Murera na ni tutigetie gutwara ceki kuria Juja ward Karimoni na kundu gugwitwo witeithie mundu muikari wothe wa apply bursary wa Juja ndimuririkanie muthenya wa Wednesday tugakorwo kwanyu kuria thukuru wa Gacororo thukuru muthaka muno turakire thukuru wa tene turaweruhia turawikira kabro na tiles na turareruhia irathi na njira nene tugakorwo ku tukiheana bursary wiki turorete tugithie ward icio ingi igiri gukorwo itigarite na tukiri na mwihoko munene muno ati andu aitu ni magoka kugira ceki oho tugietagirira mutongoria wa bururi His Excellency William Samoei Arap Ruto kuria guka kuhingura thoko ya witeithie barabara ya kuria guthie Maraba witeithie guthi Maraba na bara ya Ndarugo Motel guthie kuria tugwita
flat kuria turaka affordable housing na bara ya Kibo Matangi Junction bara ĩrĩa tureririria muno ikorwe thondeketwo ica ikuhi ni tondu ni bara eherithĩtie andu kahinda karaihu na tore ngwambĩrĩirie kuga muririkane bara ĩyo ni imwe ya bara iria itumite Waititu former governor wa Kiambu uria wahagũrirwo atũre kamĩtĩ ahoragio cũrũ ũguo andũ memenyerere muno hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ na rĩrĩa megũkorwo makĩhũthĩra indo cia mũingĩ kũgĩe na waragania na kũgĩe na wĩigĩrĩrĩku andũ matige kũrĩa mbeca cia mũingĩ kĩhorera metĩkĩre tũrute wĩra na tũtware thirikari ĩno na bũrũri witũ na mbere wega. Asante sana ucio tuma nake waningĩhe na mũthuri nake wetagwo Mheshimiwa Duncan Maina ni MP wa kũrĩa gwitũ Rware na noho na ndakĩrwo ndĩmũgeithie nĩ andĩko yakwa gwĩtwo Matara anjĩra nĩ akwendete mũno nĩ agũthikagĩrĩria kũrĩa thĩka mũno na mũcendo nĩ mũratawe mũno na wageithio nĩ mũthuri kũrĩa US wĩtagwo wa Kanai ona rĩrĩ ona wanja Sungura California na mũthuri wĩtagwo Echeke Pentagon tondũ manake nĩ anja nĩ atũrora onake Mheshimiwa Duncan Maina nake akejira grade 10 university in first year college first year ciana uratubatara guardian application oria mugikagwo gucia umuthi Kangemi chief office police inspection ground Rorengo Gatito Kerisho Nyarifo Mathari na Kamakwa. Mheshimiwa Duncan Maina Mathenge nĩ andũ arĩa marakĩenda ũhoro wĩgiĩ basari gucia kuma muthi 23 nginya 26 mweri ũyũ no wega mugithie kurikana na what tugithie gwitiriha ni ngĩkĩũĩ ndũmĩrĩri haha no njũĩ nĩ ngũkorwo tugĩkĩrwo thĩinĩ wa mohoro na ndakiona ithagumia ritũ muthenya wa ũmũthĩ Afilipi 4:8 ngĩrĩkia ariũ na arĩ a ithe witũ ngũmwĩra atĩ mũciragia maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩgathĩrĩrio maũndũ marĩa mama mateku makĩhoto matheru na makwendeka ona magĩtio hwainĩ tũkorwo twĩ nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera na mũthenya ũmũthĩ rĩrĩa gũtwara matũra-inĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu mwandĩki witũ wa mohoro etagwo Peter Mwangi nĩ aranĩirie na aikari amwe a taũni-inĩ ĩno makĩgeria gũtaũkĩrwo hihi itũra rĩu rĩetigwo atĩa na nĩ taũni ya Nyahururu rĩrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na nĩ taũni ĩrĩ ngumo mũno makĩria kumanagia na maũndũ megemainie na ũgendi oro hamwe na mathako ma mahenya. Ĩno nĩ taũni ĩnyitithanĩtie kaunti cia Naikuru, Nyandarua, Laikipia, Samburu na Nyeri o ũndũ ũmwe nĩ ĩtigaga ngumo taũni-inĩ itiganĩte. Kwarĩ na andũ metagwo a Kenyariro na wa Mudara Kenyariro na wa Mudara metagwo Abdara kũrĩa mwena wa Nyahururu. Reke tũthiĩ tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi atwĩre rĩtwa Nyahururu rĩ njĩragwo ngane rĩo kabi no reke tũigue Peter Mwangi arauga atĩa. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 5 kwa wendi wa Ngai mũthenya wa rũciũ.